Msapiri. The award-winning DJ Mac George. Tomorrow's finest, DJ Mac George Msapiri. Mazuri tumeyaona, Mungu umetenda, ni kweli wewe muweza. Ulitamka vitu vikawa, neno tulatosha, ukisema umetenda. Israeli, uliwavusha watumishi wako umewapa yote waombayo, ikiwa umependezwa. Walo hakuna wakulipinga, hakika wewe ni Mungu wa vyote. Unatawala dunia na vilivyomo, makuu umeyatenda. Jehova, tumeuona mkono wako Bwana, kweli matendo yako Bwana na umetutoa mbali, kweli ukatushika mkono Mungu, mahali uliona pekee. Chini hata chini yao watu unawainua Mungu, sifa na utukufu ni zako milele. Wasifu jina lako Baba, milele tutakusifu daima. Tumeuona Baba mkono wako Bwana, kweli matendo yako Bwana na umetutoa mbali, kweli ukatushika mkono Mungu, mahali uliona pekee. Chini hata juu yao watu unawainua Mungu, sifa na utukufu ni zako milele. Wasifu jina lako Baba, tutakusifu kweli daima, tutaishi kwako. Sumbusha Goliath atajuta, hakuna mchezo. Ongeza energy, only fast from me pocket, but tricky kama rocket. One thing we know is that Goliath at the target. Pita mpe kule na silaha zake na kuruga, ajue hapa leo hakuna chake. Goliath umetuvuruga molo, umepoki kichwa cha chuja mbele mkoso, umejipinda bado uko mawe. Mimi nitakuweza me pick 5 stones, represent the 5 letters. Jesus, me pick 5 stones, represent the 5 letters. Sumbusha Goliath atajuta, hakuna mchezo.
wacha nguo ziraruke like a baby. Mochi anja baby, wake up this I heavy. Inclusive party, inclusive baby. Akiuliza, kasho inclusive najibamba kabisa. Tele najigamba kwa jiza. When you think about what he has done for me, the blessings coming. So nashukuru niko sawa, so mina vimbada na mwasifa kama kawa, so mina vimbada okay, alright, nishodi baba na ukicheki hapa imetoka hapa na kauni ya bibi unaweza uliza shosho bila lisumbuka kwa soko alafu tukaukoka sasi watoto wasongo mimi ni mzabibu hapa ni mkulima na ni mkatai melani matunda mshaga hapa mimi ni mzabibu hapa ni mkulima na ni mkatai melani matunda mshaga hapa mimi ni mzabibu hapa ni mkulima na ni mkatai melani matunda mshaga mimi ni mzabibu hapa ni mkulima na ni mkatai melani matunda mshaga hapa mimi ni mzabibu hapa ni mkulima na ni mkatai melani matunda mshaga hapa mimi ni mzabibu hapa ni mkulima na ni mkatai melani matunda mshaga shika upanga wako umukate umukate shika upanga wako umukate pepo shika upanga wako umukate umukate shika upanga wako The award-winning DJ Mac George. natumia talanta yangu ambayo Mungu alinipa, natumia talanta yangu ili niweze kwenda mbali. Mabawa, asante Mungu kwa kipawa, nipe mabawa, nipeperuke juu kama ndege. Natumia talanta yangu ambayo Mungu alinipa, natumia talanta yangu ili niweze kwenda mbali. Mabawa, asante Mungu kwa kipawa, nipe mabawa, nipeperuke juu kama ndege. Ilikuwa nina keti night and day nikingoja mtu anisaidie, pesa nipeleke mbele. I was a dreamer nikidream big, nikiwanda nini nitadu. Nilipray every night and day, I cry every night and day. Nilipray Mungu in every way, pray Mungu in every way. Kulia kote kulikuwa bure, asante Mungu kwa talanta. Talanta yangu ambayo Mungu alinipa, natumia talanta yangu ili niweze kwenda mbali. Mabawa, asante Mungu kwa kipawa, nipe mabawa, nipeperuke juu kama ndege. Natumia talanta yangu ambayo Mungu alinipa, natumia talanta yangu ili niweze kwenda mbali. Mabawa, asante Mungu kwa kipawa, nipe mabawa, nipeperuke juu kama ndege. Kwa magoti kila siku mina sali daily,
I pray every day. Kila kitu mimi nafanya na mweka mbele. Ndio maana nani mwingine wewe? The award-winning DJ Mac George. Nikuivyuria ni mutukanio mwaki wa DJ Mac George Msaperi. Inoros finest DJ Mac George Msaperi. Bwana DJ Mac George in the mix. Karibu sana thini wa tafarira ya shwa muthenya mwega wa Monday. Tunahurana kiria gitagwo Monday Blues kwambiriria riu nginya thaa imwe hwaini na 10 ya hwaini riu ikietukia dakika 40 atarikishi njega 13 wa mugwanja mwaka wa 2026. How you doing? Nginya ciahande thaa imwe hwaini ati undu tangaja ni kuingira thini wa dereti na toguo wika tuge na ihinda riega muno ria guthikiriria nyimbo majali ciri cia kihonoko ni undu wa kuhurana na Monday Blues. Toguo wika no tukugia na ihinda ria gucenjania meciria. Robereno, welcome aboard 2299 Inooro KE Juguna Irimo official, and of course DJ MA CJ OJ. Nani mwingine wewe? Of course mundu gwitwo Mukorino ira ni turamutumite thini wa kindu gigwitwo listening party kore gwitagwo Thika Groove. Ndo agitumi kiu aikiria kwa leo. You welcome. Karibu sana, ni jetagwo Juguna wa Irimo na tuna DJ MA CJ OJ. Wewe. Vipi mzee? Tonjo. Karibu. Asante. Unaendelea namna gani? Sawa sawa. Nimenya weekend ni yoda kile wira fio. Weekend umekuwa busy? Nimekuwa busy. Ulikuwa umeingia ile kijiji ya Saturday nilikuwa pale Maroroi. Club inaitwa The Anchor Address. Bana. Tulikuwa huko na Waidha. The Anchor. Tulikuwa na Waidha sio Karaiko. Izaka of Jane. Bana. Nisimamiwa sana na DJ Nut. DJ Nut. Only resident DJ wewe ndio mwenyewe. Mwenyewe base. Mwenyewe base. Bana. Akikaa na changamsha wadhi. Mbaya sana mzee. Ni mzito. Msalimu. Matura mako nyuma hana te general. Ati na uruku. Adume chonjo. Ndio. Yes. I'm happy to see you. Andake na muno gukuona. Ni tondu hinde yothe ndakuona ri ni ngenagirira mwathani ngimwiraga ni agirire ni gukumenyerera. It is very important. Kondu ni tukoretwo tugikaria and because we sometime overlook the importance of being there. Yes. Ana hatari udungi. The importance of being there. Muthenya wa Saturday twari na jambere etagwo riri etagwo Fauru wa Jeni. Tulikuwa na yeye kule kunaitwa Kalabaza. Pale Limuch. Hiyo ni saa 2 kule kwa Dan. Bana. Hiyo ni maidha ya jioni. Akijana mwingine anaitwa Shiko Frederick. Best yangu sana. Anayedumaga gogeithie. Anayedumaga geithie kadegeta gwatiriri. Governor P Mushendo. Governor P Mushendo. Nasikia jina. Bana. Yule ni mtu wa kule mtaa kwetu. Ni mrata wake. Aliuli hiyo siku nilikuwa one man. Ala, hatukuwa na watu wengi. Wewe ulikuwa solo? Nilikuwa solo. Lakini jana tulikuwa na watu wote wa familia. Tulikuwa tunabebwa na camel. Bana. Kamera. Nuru wako uone kamera. Sasa watu maanyama mimi social ya wanyama sipendi. Isipokuwa dogi. Isipokuwa tu the other day nimekuwa ubest na dogi yangu. Basi dogi yangu ilipass Buda. Ilikufa bana. Yule cobra alipass. Nikie kile. Hapo ni wale morito make mwili. Hiyo ngwiciria andu akoma mamubathari makimehe irio cia kuma na kuu. Za kutoka Mombasa. Mazee kadedivo. Ilikula nini? Seafood. Hizo ma seafood. Makiria shrimps. Hizo. Na makiria na ma octopus. Mpaka ilipata sijui ati hizi zinaitwaje zile za red zile zitakwatia. Ileko. Metakwatia. Medagio tutonyamu tuhana tukiria.
tutagote tunyamå tå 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 må ndå arĩaga lobsters si lobster si nyama ni kama mabuyu sasa mbona hiyo jina imenitoka hizo maze Cobra dedi kama miezi 3 imepita unacheka hilo kitu iliniwahi warozi wanigira wiki igire my friend the loss uligongwa na the loss adwa gukutauri wetari gweto ndwiga gukutau riwe adwa tauri ni maguthagwo ni loss ya pet ta ngui ungira kumakia mundu wa gicagi akwirwo ni njau njau kama mimi hivi ni ngwirirwo ni njau ndena njau hau kamori ka mĩeri 5 ndiũ kana nĩ kũrĩa kararĩire kĩrĩa karĩire mũthũnga kuna majani ingine itawa mũthũnga inapendwa sana na masungura ndiũ kana nĩ mũthũnga kararĩire karara kagui kau nĩ karadakaririe mũno nĩ kũhurũka kagombe. Sasa mtu ati dogi, unajua sisi dogi pengine tunaiba kwa barabara watu gana kawi unakashika hapa nyuma kama kanyau hivyo. Unajua vile mtu anashika kanyau hapa nyuma hapa kwa shingo waka kuo ukatingoga oko akatonyeka muti ni na komta wadi ukakahingira kwa nguku tari ku ithatu gakamenya kuu ugathikane gako alafu nakeka kwa ngunia unakazungusha kidogo kanapoteza network. Ni kama hiyo ni ku reset factory una factory reset ya kagui factory reset ya kagui ukagoto kagui ga kawaida factory reset ugekira gakonia-ine then ukazungushe ukazungusha kakiwa hapo ndani ya ngunia unaona uikuruka hali ya the few settings ukaga factory reset ukero do you want to proceed yes enter pattern kira ikonia-ine kira first thing weke ikonia-ine iyo niyo habere wakinya factory reset ukahutia ukihaikonia haiguru ri karakuria do you want to proceed ugakera proceed akuria tiri enter pattern pattern ni ugathiurukia nanga kaka kiingia kwa ngunia alikuwa kanataka kukuuma kakitoka kana kupenda ugatira lili kana kuniko na wewe hiyo so kanaendelea na maisha leo hizo timakagio muno ni loss ya pets ndio nitokoro ginya tuna grupu ya Facebook ya kufanya nini sasa wanyama kama sasa dogi sasa huko kulikuwa na marambirambi sasa za Cobra mugagate ruhoro wa nyama hau si bwana sema tu pole nini dogi nafaa kula hivi kibehave hivi mbona ina behave hivyo ambio solution advice kwa hizo mnapiga mapicha mkienda walks kama uko kwa gari kipumua mahewa hivi inapanua mdomo hewa inaingia ulimi inaenda upande hivi limechapwa na hewa unacheki hizo mapicha sasa ndio maodo tamashio inaidigi kuiteka kuina kana kakari ngiri atiri ndari raiziri atiri ndakagui gakari akari garari nguku na kagoto kaki ndahetwo nĩ njuguna wa mwarimu njuguna wa mwarimu rĩ kuga arahekeherie thĩna nũgũ dispose ara dispose rĩu rĩ njuguna wa mwarimu rĩ akĩhe kagui karĩkũ akĩhe kagui kau gĩkoya ngĩinũka nako ngĩona nĩ haragia na rĩrĩ chicken missing and without a trace nona gacoka ngona tumathagu tumabuto twatoka guku afuri haha gatihurire wega atiga evidence akanuine
kabuto kamwe ka nguku kwati ai nguku ndirikuo na kagui gaka nĩ kahũnu ona no ndirahota gũcirirĩti rĩu gate akakari no gakarĩire kanyamu gaka kaheirwo gakima nĩ ngoro yakwa ĩranjĩra ũguo ndirahota kũrirĩti roci ĩrĩa na chances cia kagui gũkorwo gekĩte atĩa karĩte ngũkũ ngui ĩngĩrĩa ngũkũ nĩ ũgwati ngui ĩkũrĩa ngũkũ haya ngĩmenya rĩu nĩ ngwetha rĩu niĩ ngĩingĩra mode rĩu ya rĩrĩ investigative mode investigative journalism nĩguo muciĩ ũyũ ngũkũ citironeka ngũkũ cirora kiundutho ĩno nĩ investigative mode ati ngũkũ ciro aoria hau ati ngũkũ ciroka cirora kiundutho Hita mwĩkũĩrwo wa mbere nĩ kĩihũ ai but nikaiyo nikatoa anai tondo hiyo nini chance ya kukua ati ni hiyo imekula hiyo ikapita haya lewe like for the fourth chicken hali ngũkũ ya kana yole ndipo nikajua hey leo niguthamia suspect wakwa leo within nigulemeta the enemy within hey kaukagwire akirigana gukwehura gathagu haha kanwe-ini ona uria garigo kanyinanirio kamutingo no kena ki gathagu ikajua wewe you are the suspect but because you have served diligently ona mujeshi ndoraga guo tonia savite bururi wake anyita in the spirit yate ni asavite bururi wake ndekuragwo no ni ekutwarwo bururi ungi iramirio anyita bururi wa kuraya ni bururi witagwo wa kuraya sasa mimi nikajitayarisha na kuja wira nikakachukua kana furahia kana tingisha ungetagwa tere hwendeo popi aningisha mkia kuja kajua hata akajui gari dogi inafaa ingie kwa gari kati hao utakunyitania te guire no ingire gari-ini riu rige uyo gaginya hau hakuhi gikanyita gikatonyia gari-ini gikatonyia gari-ini dagatonyia gari-ini gigekira ikonia ikatika kwarwo ku gari yekira ikonia nginya mutwe riu hangingo-ini ri ngioheraho koguo tuindo tuothe twakwa ri twigakonia ki twigakonia otiga mutwe riu gatwe gutembea ri karatembea gikonia thiini chelewa ngimenya atiri riu ri tondu ngebange kagutha salute ila general aguthaga jeshi wake mujeshi wake onehetie utaona mujeshi baduri anapatiwa nini salute ndio wa service years of service so ngekagutha salute ngicoka ngikahaisia hau gari-ini ngikaiga hau kando ndakaiga hau kando ri tukĩambĩrĩria thabarĩ kuma kũrĩa tukakuja riu ndĩrenda ndĩkarehe nginya iria cia kino macheki kino ndĩkĩra atĩ I have brought you this far to give you prestige and the life that you deserve kino organize pata kuku stray kuku ina mwenyewe I want you to get the life that you deserve anyita kale kadogi kakapandisha tukaanza safari tugiuka tugikinya rironi ri no tugihutia iria rironi twagatire gakuo ni ngari ri nuona ruta dogi za tao zinabebwa na gari hatikuwa na thina actually ni ikara nginya dirisha-ini igakuga riu ngari ithiite na ikaruta mutwe ikaigua ruhuho ile ni ya ucha aijengenya ndani ya nini gari ndani ya gari nona ruta kuhehia hau othe yuka nginya kino tugiuka kando
ngimiohora haha ngingo gakonia gakonia lewe to ne to gukagari guciria ni ndo gwikara ngari-ini ri for some time na ngari ni guthiaga ni kurugamite ri riu maguru mayo ni raigua ta marainaina riu ngari square kwera shuka Opi kwera kabisa shuka nenda kuma ni na mtoi wa gadeo ya luku right na luku left ri onai ugu ni wapi onai shuka imetindika na kuguru egishuka thi kwera kabisa ngona nyita njira kuingira kino giuma thiringi ikiwoka wi ngimiheki salute na ikiwoka wi from that day to date we have not interacted na ndegicokete ki ndicokete mta ndireciria hihi ni raterrorize area cia kino twikite kalfa bana iguko mta sasa nikipata rafiki wa kino naweza pata watoto wake wapi huko kila mama ananunua ndo maana namsifu yeye. Natumia talanta yangu ambayo Mungu alinipa, natumia talanta yangu ili niweze kuenda mbali. Mabawa asante Mungu kwa kipawa, nipe mabawa nipeleke juu kama ndege. The award-winning DJ Mac George. Nikiomba walisema kitakwisha, nikitoa shukurani hadharani wakasema najigamba. Hao binadamu walinipa wiki, sasa imepita miaka bado wanasubiri. Kazi ya Mungu haina makosa, ingekuwa binadamu wanatoa ningekosa. Ni maombi, si kelele, ni maombi, ni maombi, sio juju, ni maombi, ni maombi, si kelele, ni maombi, ni maombi. Hoya, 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 hoya. Nani mwingine wewe? Your finest DJ Mac George Msapiri. Baba nichukue, nifunze, nataka kusoma kwa shule yako, kwa shule yako. Nichukue, nifunze, nataka kusoma kwa shule yako, kwa shule yako. Nikiwa nawe kama mwalimu, ninajua nitahitimu, nitashinda adui akileta majaribu. Unitayarishe, unibadilishe, mtihani nipite, mwito nitimize. Nijue kuandika, niandike maono yangu. Nijue kuhesabu, nihesabu baraka zako. Nijue kuandika, nihubiri neno lako kwa watu wako. Baba nichukue, nifunze, nataka kusoma kwa shule yako, kwa shule yako. Nichukue, nifunze, nataka kusoma kwa shule yako, kwa shule yako. Inoros finest DJ Mac George Msapiri. Shule yako watudangani, ni ukweli na uwazi. Wanafunzi hawagombi, walimu watujali. Unifunze nidhamu,
ni waheshimu. Yesu ni mwalimu, Yesu ni mwalimu. Nijue kuandika, niandike maono yangu. Nijue kuhesabu, nihesabu baraka zako. Nijue kuandika, nihubiri neno lako kwa watu wako. Baba nichukue, nifunze, nataka kusoma kwa shule yako, shule yako. Nichukue, nifunze, nataka kusoma kwa shule yako, kwa shule yako. Bwana, tuchukue tukiwa na Mark George. Tunataka kusoma kwa shule yako, si ni kweli? Kabisa. Ama utaki kusoma kwa shule ya Mungu? Nataka sana. Bana we, tuchukuliwe na tufunzwe. Tunataka kusoma wapi? Kwa shule yake. Bana we. Aleule. Tobe tuwe ma briefs. Ma 5 PM. Tukirudi githaa gya keri. Yes. Tugiye na mbere na tafarira ya. Showa. Niji tago jihona wa irimu. Get the award winning DJ Mark George Msapere. Nani mwingine wewe? Inoro Hwaine. Mukira ngeithi ciakwa hwaini uyu na gitio kinene ngunyitie ugeni metha-ini itu ya mohoro. Ino ni ceceni hakuhi na Inoro FM, matemo ma mohoro. Bururi ũgĩthiĩ na mbere na meharĩria ma ithurano nene cia mwaka ũkĩte. Atongoria a kĩũteti nĩ morĩtio mekĩrĩre kũhunjia thayũ na ũrũmwe mĩcemanio-inĩ yao ya kĩũteti. Nĩ rĩtana rĩkĩtwo nĩ aikari a kaunti ya Mombasa hĩndĩ ya igongona rĩa kuonania taranda itiganĩte rĩrĩa rĩtabanĩirio mwena wa Tononoka. Hamwe na ũguo nĩ morĩtie mbeũ njĩthĩ matikae gwĩtĩkĩra kũhũthĩrwo nĩ ateti gũtumũra ngahĩha ona kana gũthoga thayũ wa mũingĩ na njĩra oro yothe. Mwandĩki Francis Madi nĩ warĩ na riboti ĩyo. Nĩ igongona-inĩ rĩa kuonania taranda cia mbeũ njĩthĩ na andũ agima kuma ndũrĩrĩ ngũrani iria cikaraga kaunti-inĩ ya Mombasa. Igongona rĩrĩa rĩhanĩkĩte mwena wa Tononoka kaunti-inĩ ya Mombasa. Anyiti itemi makĩoya kamweke gaka kũruta rĩtana rĩa thayũ kũrĩ atongoria, makiuga atongoria mabatiĩ kũhunjia thayũ na wendani no ti kũgayania mũingĩ wa bũrũri. Nĩtũkwenda atongoria maungane na maige thayũ bũrũri, na tuige thayũ bũrũri Kenya yothe. Tũrenda thayũ tu na ici na nginya gĩthurano-inĩ tũkwenda thayũ. Okũrĩ guothe mathi magĩkaga campaign mahunjie thayũ handũ ha kũhunjia ũgayũkano wa ndũrĩrĩ. Ithuĩ gũkũ Mombasa nĩ tũrahunjia ũrũmwe mũno o mũthenya. Tutoe tofauti zetu, tuweke kabila zote na tamaduni zetu zote kwa pamoja kwa maendeleo ya Kenya mmoja. Marori ya mbeũ njĩthĩ matigetĩkĩre kũhũthĩrwo ũru nĩ ateti na ithenya-inĩ rĩu mahũthĩre taranda ciao gwĩkũria na gũthondeka mĩeke ya mawĩra. Usikubali kutumika vibaya. Unaweza tumia talanta yako, kila kitu. Usiseme hakuna kazi. Tumia kile uko nacho kujijenga. Na sote tuimize amani. Mbeũ njĩthĩ tũkamera matigane na madawa ma kũrebia ona kaunju wa njohi kana na maũndũ mangĩ moru marĩa mangĩreherwo ni anene arĩa marenda ũtongoria. Muda vijana situmike vibaya na wanasiasa, maana atakutumia leo, kesho kutwa hata ukimwomba hata dada hizi kupatia, maana atakuwa shamalizana na wewe kama vile mkataba yani. Maroiga mwana wa kahini akoretwo akĩhũthĩrwo ũru nĩ atongoria, makiuga na kene ituge cia bũrũri na matibatie kũhũthĩrwo ũru ũtumũra ngahĩha. Boy child nĩ atige kũhũthĩrwo ũru, supporting boy child. Tondũ nĩ wathuri aitũ a rũciũ, nĩ atongoria aitũ a rũciũ. Hamwe na ũguo maroria aini na atungi a nyĩmbo matunge nyĩmbo cia kunyitithania mũingĩ no ti cia kũgayania bũrũri. Sisi kama wasanii ambao tuko katika uwanja huu tuzidi kutumia uwanja huu kueneza amani na tushikane mikono kama wananchi wa Kenya ili kwanza kabisa tupate viongozi bora. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombasa, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Mathukuru nĩ marĩtie mahĩmbĩrio ũndũire wa ndũrĩrĩ itiganĩte kũrĩ arutwo nĩguo kũmahotithia gũkoragwo na ũrori mwega hamwe na mĩtugo mĩrũngĩrĩru. Nĩ rĩtana rĩkĩtio nĩ anyiti itemi matiganĩte rũhonge-inĩ rwa gĩthomo mwena wa Isinya kaunti-inĩ ya Kajiado, makiuga ũndũire ũcio no ũhotithie arutwo acio ona gũkũria taranda ciao. Hamwe na ũguo mũbango ũcio no ũtanyĩtwo gũteithĩrĩria arutwo kũhĩmbĩria ũndũire wa ndũrĩrĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, ta ũrĩa Wacuka wa Kĩari aratarĩria.
Mehubĩte matonyo ma ũndũire na ndũrĩrĩ itiganĩte, arutwo thukuru-inĩ wa Mirisho ũrĩa ũrĩ Isinya kaunti-inĩ ya Kajiado magĩte mweke wa kũina nyĩmbo cia ũndũire iria cionanĩtie ũtonga wa ndũrĩrĩ itiganĩte o hamwe na taranda ciao. Kũringana na arĩa mekinyĩtie ũkũngũĩri-inĩ ũyũ wa mũthĩ wa ũndũire thukuru-inĩ ũyũ, maugĩte mathukuru marĩ na mweke wa kũhe arutwo rĩera rĩega rĩa kwĩiturura kũgerera nyĩmbo cia ũndũire, ndeto ĩrĩa ĩngĩmateithĩrĩria ona kũgĩa na mĩri ya ũtongoria wa rũciũ. Wiki ĩrĩa turakũngũĩra ũndũire witũ, na nĩ wega tondũ turenda anake aitũ morans makorwo makimenya atĩ ũndũire witũ nĩguo hinya witũ, toguo Dr. Mutua auga, na hĩndĩ ĩrĩa marebangaga na ũrĩa magũhota gũtuonia ũndũire nĩ twarĩkire kuona ona talents menacio, na nĩ wega nĩ tũkũhota kũnaca talent icio nĩgetha mahote gũthiĩ na mbere, na hihi maica-inĩ mao ma thutha nĩ magathondeka mbeca, mathondeke mawĩra na iheo icio menacio iria mahota kuonania wiki ĩno na ũmũthĩ. To this effect, UNESCO adopted what they are calling the framework for culture arts in education. And this framework, what it is calling for, it is integration of arts and culture in education to ensure that young people have an opportunity to learn, whether it is through formal or informal education, to be able to learn about their culture and also to tap into it, develop skills, and able to find careers. Nĩ kumana na ũguo rĩu mathukuru makĩũrio kũhĩmbĩria ũndũire nĩguo kũhotithia arutwo kũgĩa na mĩtugo mĩrũngĩrĩru, itĩo na oho nĩ ũndũ wa njiarwa ciũkĩte. This makes them feel appreciated. They become part of solutions instead of being part of the problem or becoming the problem. And the moment they are given the opportunity to express themselves, I think we give them the power to be able to grow, to become great leaders and to live well with other people. This is a way to build unity, to build positive culture. This is a way to promote positive cultural values, and also for them to know that we live because others live. We are because they are. And to give each other one space and to live with civility, dignity and respect. Gerifotera Inoro FM kuma Mirisho Isinya kaunti-inĩ ya Kajiado getwo Wacuka wa KRM. Matami mangĩ na cihanda thĩ na njĩra cia hwaĩ-inĩ ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inoro FM njĩtagwo Jeff Mũga wa Waithĩra. Inoro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Hello Monday. Tukishua. Baba Dogo, Dadora, Kariobangi, Huruma, Mathare, Kisii, Pumwani, Gikoba, Kamukonji, Marigiti, Nairobi CBD na Nairobi yote 98.9. Ugena umwetu Inoro nekuomoshie. Inoro shesheni hakuhe nawe kumarushia rwa marwa. Wabere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria. Kinya rushia rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tutirathutũkania Inoro FM shesheni yakwe. Ciana mũgwanja harĩ 10 nĩcikoragwo na thĩna ya kwenjeka magego. Rĩu thĩna wa kwenjeka magego wĩna kĩhonia. Dabur Herbal Clove Toothpaste ĩna Eugenol ĩrĩa ĩhũranaga na gĩcunjĩ kĩa 99.9 harĩ igana kĩa mathĩna ma magego ta kwenjeka na mangĩ maingĩ. Ĩno ti dawa ya kawaida, aca, amu ĩthondeketwo na clove. Harĩa he clove hatikoragwo na thĩna wa magego. Hũthĩra dawa ya magego ya Dabur Herbal Clove Toothpaste hĩndĩ ciothe. Dabur Herbal Clove Toothpaste. Where there's clove, there's no cavity.
ihinda nĩ ikinyu rĩa The Royal Mabati Mid-Year Sale. Amũkĩra discounts wagũra corrugated na box profile, brick tile, premium decker tile na steel trusses. Rĩhĩra na ũkue mabati maku ihinda-inĩ rĩa mathaa merĩ tu wacera factory itu. Oho nĩtũkũrehagĩra kĩrĩa wagũra oro nginya harĩa ũrĩ bũrũri-inĩ wothe. Hũra thimũ ĩno 0722 638383 uheane oda yaku. Ke na Dokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Wathiamo ni darwa ya kiroho tondu kugiana gwitũ tikwarĩa mena mwĩrĩ na thakame rĩu nĩ kwanyu ndakũ roho wakwa ni na gũkũ gwitũ na gũkũ gwakũrina ni nyina wagia nyina arona gũkũgia nĩ njũĩ ndũngĩmũhũra ndamũgũtha ũngĩmũnyita ho kĩmũhũra ndakwa ndamũgũtha ndamũgũtha na 20 ithuri 20 we akenete no ende mũhũragĩre mũthenya ndũrĩ ona rĩu inuka hwainĩ rĩ mũhũre rĩngĩ akone ngitwendi na ndamũgũtha nacio nĩ rĩrĩ tondũ anjĩra atĩrĩrĩ kahinda ndigũtahũraga tondũ nĩ oindie ndamũgũtha na guoko haro yakwa nĩ mbia mũgũtha na mbia pa ithuri niguo ai akĩinamĩrĩra cirogotarĩ ndaigua atĩrĩrĩ ngui ngĩgũthwo na ihĩndĩ rĩ ndikayaga yoyage gathiĩ ndaigua mũtumia ũcio nĩ ndananuma rĩu ningĩ ndanakũruma arenda mbara ĩyo ĩthiĩ na mbere arenda ũmũgũthe rĩngĩ he mũgũthĩre ũngĩgũthwo ũgĩcokereria uririkana maandĩko marĩa maugaga atĩrĩrĩ wagũthwo rũrũ yana rũrũ ũrĩa waigire ũguo wagũrirwo na ndahunjirie mĩaka ena ahunjirie 3 agĩkua niĩ ndingĩgũthwo kũgera harĩa kĩigũ kĩagerire kĩarĩa maguta marate atĩra waigire ũguo ahũrirwo ndĩhunjĩtie mĩaka makĩria ma 30 ndĩ makũgũthe atwatu nyongo ya igũrũ rĩ nĩnjaga mane ya thĩinĩ megwetha ũngĩ kũrĩa gwaku gũkũ kũrĩa kabete harĩa kĩng'ero ndiũnji ũguo wĩna gĩbaũrũ ndĩna kesha na no nyende gũka mweri 25 July rĩ ndĩna kesha nene mũno kũu na tũkanjia na counseling ndĩmũnjia wa mbere good tũkanjia na counseling tũcoke rĩu tũmahunjĩrie rĩu werĩ thengio nathiĩ na wega thimo athiĩ Ke na Dokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Toyota ikoretwo ĩgĩtwarana nawe rũgendo-inĩ oro ruothe ũgĩthiĩ wĩra-inĩ biacara-inĩ mũgũnda ona ng'endo ciaku rĩrĩa wĩna family. Rĩu nĩ ihinda rĩa kũhe Toyota yaku ũtungata ũrĩa wagĩrĩire. Mweri wa July cerera rũhonge rwa ũtungata rwa Sifao Mobility mwena wa Eldoret, Mombasa, Nyeri kana Nanyuki ũthũrimĩrwo ngari yaku mũthemba wa Toyota oro yothe na ndũrarĩhio ona angĩkorwo ndwamĩgũrĩte gwa Sifao Mobility. Makĩria moguo nĩ ũraheo discount ya gĩcunjĩ kĩa 20 harĩ igana nĩ ũndũ wa spare parts na service. Oho kwĩna kĩheo o customer wa 10 oro mũthenya nĩ arehotanĩra service atekũrĩhĩra ya nginya ciringi 24,900 na 900. Hũra thimũ 0719029000 kana WhatsApp 0748577347. Sifao Mobility, huduma halisi kwa kila Toyota. Aikaria Gatura nginya Gĩtura Gathangari o nginya Mũthangari othe nĩ moiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro shesheni hakuhĩ na no one got time if you're not going in our ways. Watch a smile upon the people's face. Blessed love, this is doing things from August to 1 in a million, and I will never ever listen to another. I only sit that will. Sure. I'm not the sort of person who falls. Even though you broke, you don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Na. Blessed love, you know, this is Richard Spice represented, yeah. No, listen up, Martin and Darcy through fullest. It's a reggae roadblock, and we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Na yue tutira tigideria. When it's all played
doubt, nothing I can do. This is Divine Sermon Virgo. Tell the master don't remember that's 100 be deal with again. Yeah, give the Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Land. Let you, I don't messenger says so. Shua ni musio wa jorwa shitu. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, rege sukari. Jitago Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na siya kuraya. You're listening to Shua on Inaro FM. Bless. Yeah man, big up yourself. You see it, Holy Manuel I King Selassie I Rastafari. Dali Keria, Shua na Johona Wawa ilimona karuba moko lino. Gibla, Martin Anderson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johona Wawa ilimu na karuba moko lino. Tuge Shua. Love you. Baba Dogo, Gadora, Kariobagi, Huruma, Mathare, Kisii, Pumwani, Gikoba, Kamukonji, Mariiti, Nairobi CBD na Nairobi yote 98.9. Ugana umwetu Inoro nekuomoshie. Inoro shesheni hakuhe nawe. Wabateire maini oikuruka mekuruine ona kanotuka nyewerweni hariya hothe wathie no nginya wigwe mugambo wa Inoro FM moikari wa Nanyuki na icigerera ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Inoro shesheni hakuhe nawe. Inoro shesheni hakuhe nawe. Tugite ne ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũ na nĩkĩo tukaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tuginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, ona biashara, rono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũkũrĩa andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tuginotana. Inoro mũciĩ wa Tuginotana. Hello Monday. Tugishua. Shua. Round 2. Shua. Kwendeka, gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shua. Nimepata yote, nimekupata Bwana, sitahitaji tena. Wewe ndiwe hitaji langu, ngome yangu na mwamba, tegemeo langu katika hali zote. Jaza moyo wangu, upendo nikupende, urafiki wa kweli, nifundishe kupenda. Maana upendo wako ndio pekee waweza kunifanya kiumbe kipya nikakufuate. Natamani nitembee katika upendo wa Bwana, upendo ule wa dhati, upendo usiobagua, upendo uletao hekima, busara na amani, upendo wa kimbingu pekee ulio bora. Natamani nitembee katika upendo wa Bwana, upendo ule wa dhati, upendo usiobagua, upendo uletao hekima, busara na amani, upendo wa kimbingu pekee ulio bora. Wapenzi wa dunia wengi wadanganyifu wapo katika hali nzuri tuko wote, lakini katika matatizo wote wanikimbia. Wewe nimekupata, nitakushikilia. Natamani nitembee katika upendo wa Bwana,
nitembee katika upendo wa Bwana, upendo ule wa dhati, upendo usiobagua, upendo uletao hekima, busara na amani, upendo wake mbingu pekee ulio bora. Kwevyuria na mutukanio mwaki wa DJ Mac George Msapiri. Nani mwingine wewe? The award-winning DJ Mac George. Nani mwingine wewe? Inoro's finest, DJ Mac George Msapiri. The award-winning DJ Mac George. Bwana DJ Mac George in the mix. Aguku shesheni hakuwi nawe like 11 ya hwaini riu ikitukia ndagika 24 aguku ranthikiriria ni kwa Inoro ni turagua wega muno ane gututhikiriria ona makiria moguo gucagura shesheni hakuwi nawe gatagate ka maundu mangi maingi ungikire watithia kwa Inoro waigua gwi kwega
Atakwira asanta. Hapo ni kweli kabisa. Hapo ni kweli kabisa. Hapo kweli kabisa. Atiriri. Aidero go idia muno. No. Ale muthuri wetagwo Njenga wa Kenya Power. Bwana. Jamaa nguvu sana. Ajira go idia muno. Ade aletwa ni mundu gwitwo Mwalimu Jagon. Kuna muthenya ungituraragia na Mwalimu Jagon. Ajira Njenga wa Kenya Power ndiraigua wega matuko maya. But he's doing well. He's recovering well. Mena mundu gwitwo referee. Mena referee. Mwenyewe. Bwana. JK. Bwana. Referee. He's a good man. Yes. Ni athiete kungetia mundu gwitwo Njenga wa Kenya Power. Nice. And that is what friends are for. Yes, very true. Kweli. Very true. Sio ndio kazi ya marafiki. Referee. Generally ni mundu mwega muno. Otigaringiri wa getu atiriu ni aguruka ri. We mundu ri. He's a fantastic man. Fantastic guy. Referee ni anathara muoyo. Akadege etagwo Karuruma. Karuruma is a friend of mine. Na no akuma kule itora ria gwitu. I have seen him through thick and thin. I have seen him all along. Referee akimunyita akimuruta rui. Kwendegere athiete na hau ha Karuruma. Hau musiru kwa mucire na hau Karanji. Riu gabara kau gaguthikone kageire arami. Matuko-ini maica ikuhi. Riu ndiathiete na hau ha Karuruma. Ndirakora riu ndirona kwao. Kwao ni ndikui. Riu ndiathi kuhitukira hau ndiona hau violi hena karami. Hau violi-ini. Riu Karuruma. Bwana no riri. He was in the verge of collapse. But the referee did very well. Yeah, very well. He still is. He's very good friend. Na referee ni mundu mwega. Na murata mwega kuli arata. You see, you can be a friend to someone, but in their hour of need, you are nowhere to be seen. Do you know that? Yes. But whether people help you or they don't, you would not call them bad people. But if you these people are bad because they did not help me. Whether they help you or not, they are still good people. Your sense of entitlement they getoma umene ado unnecessarily, but referee will always show up for you. He's a good man. Very good He's man. A good man. Yes. Ndekete gane guthie kugeithia Njenga wa Kenya Power. Mundu to Njenga wa Kenya Power. We wish him well. We hope he recovers fully. Ne tondu umuthi oni twagaga mundu riri. Tukugia na a direct contact iri atogia na mathina ma thitima. Ni haina space nene muno. Riu ikoragwo etai na mundu. Tukuga riu ri thitima cioraga tukamuhurira. Mara hiyo. Hey, atiriri. Akaja tatuma mita namba ya hauri datuma true to the word. After a while wandu wa Kenya Power mageka ate na jabadi tusiukite uko jaba siukite muna ripoti naenda kupiga ripoti huko Nairobi. So today the emptiness is felt. So we have to call other people who are sometimes very inconsistent. Kenya Power gakwe enjoy monopoly. The good thing is people are learning about what do you call it, solar energy, green renewable energy. So we pray that he recovers soon, very soon, because we want to call him and disturb him and disturb his peace because of electricity. Hello. Aja kugeithia muno ndakera muno ni kuigua mena bwana gwitwo referee mwenyewe kweli huo ni undugu wa ukweli. Ageithio muno atowe wiki ginya andu akora gwitagwo Shamata. Ageithio ni jaba etagwo atiriri Benjamin Munyeki Gatonga. Benjamin Munyeki Gatonga ajira gugeithia muno. Arahura ni giturwa kia MCA wa Shamata. We wish him well.
etagwo Benjamin Munyeki Gatonga araiga andu akore gwitagwo Shamata watu wasalimiwe kabisa bana agithia ni jambe ngi etagwo Tony Ranini ajira ngugithia hwaini mwega nginya Kamau ama speaker agene ahuranira giturwa kia Muraradia uria Muranga ajira ngugithia muno Kamau hoteke ku akwa kuhotana ni mukunderu but we pray for him nonetheless all the best akona candidate murata waku murata wakwa ni uri we wakorwo wina candidate mweine nake ni murata waku na ni arahuranira giturwa fulani but you know very well he can't win but you bank on your friendship na kadegi gadegi agwito enyoteire giturwa kia MCA it is evident that he cannot win even against a rat Sadio Kolia Jeffrey na we Kolia Jeffrey ohoro wa riri mheshimiwa John Kifui orikane orozi bana I know him Makasarani muhuri na debe Jeff athekereire mwaka mugima niki ugamugeithia ugigati na mwageithio muno agakurikiria ni muheshimiwa John Kifui ata Kifui we all have those friends they are lying they are our friends we know they can't win even against rats mama gigetha ni anagafia people would vote for hearts and leave them but still we invest our hearts and our time for purposes of that friendship because it is also very important naone atiriri cha msingi ujamaa ndio ubuntu hapo kweli leo ile yagohede to ige lakini yabedia kuhede to nyabe gohe cia riri cia kindu gigwitwo Royal Mabati bana nani mwingine wewe bwana ketobe tukuhede to njega cia kindu gigwitwo Royal Mabati Factory ani tondu ni marakwira ati kimera giki ndukae guthina hindi ingi ani uri ungikorwo ukiona na mabati ma gikiro kia iguru na to mabati ma gikiro kia iguru mabati megukinyira ihinda ya mathaa 72 na toguo wika ukorwo ugikinyirwo ni mabati matinangitio kuringana na uria we mwene ukwenda atuge kwa muhiano wina handu uthimite o gacigo kanini andu mabati marendwo mathie marengetwo tatira yango macoke moimirire ngatia wira wa kunengerwo mabati ugaitike kumatuanga riu ni urikitie kuhitukwo ni mahinda ni tondu Royal Mabati Factory manakwira marakunengereria customized mabati for your site uguo ni kuga ati hindi yothe wakorwo ugitia mabati kuma kwa Royal Mabati Factory amara korwo magigutinangeria icunje ta uria we ukwenda magakunengera mabati momene magakunengera kiria gitagwo ridges magakunengera valleys uguo ni kuga ati megukunengera nyamu iria cicomanagia haria mabati mathia magatunganira hau rugongo he kanyamu gakunikaga magakunengera gabati kau magakunengera valleys ni mitaro haria mabati mathia magatungana nigetha macoke maitirire mai thini wa gutters
magakunengereria icio, magakunengereria ona nginyagia kindu gigwitwo roofing rubbers. Iyo ni mivire iria ikiragwo hindi ya mundu egutua kuhurira mabati niguo agiriririe uhotekeku wa mabati macio gucoka gutatia mai nyumba. Magakunengereria kindu gigwitwo roofing nails. Iyo ni micumari ya gwaka mabati. Ana mabati marakunengereria o maria mothe ungikorwo ni mubataire kurutia maria metagwo alloy zinc. Alloy zinc ni mabati maria tuwe maria ma kimutugo, maria tuwe mabati ma kawaida maria memeru mahenagia metagwo alloy zinc mabati. Marakunengereria na shilingi 245 285 shillings per meter. Oguo ni kuga ati ona ungikorwo bataire ibati rino raihu wa mita imwe kuringana na haria urathi kurihuthira. Tuge kwa muhiano ni kangeba uragucia megukunengereria me matinangie na uraihu ta ucio. Wendaria mita 2 na nuthu, mita 3 kana uraihu uria wothe ungikorwo ugibatara ukanengerwo ibati ria alloy zinc. Riu ni ibati riria tuwi ria kawaida riria rikona kindu gigwitwo mikuru ikuhaniriirie na rihenagia rangi wa silver. Tolio rika ni makoragwo nginyagia na corrugated profile. Corrugated profile ni ibati rithiete kuhana o ta riria ria kawaida, nona ningi rigakorwo rina marangi matiganite. No rikorwo hihi riria brick red, jungle green, chocolate brown, charcoal grey ona kana dark blue. Riu ritagwo corrugated profile. Ni ibati rithiete kuhana o ta ibati ria kawaida, no ningi rigakorwo rina marangi ukiriona na shilingi 405 o hari mita. Atoguo wika box profile kuri andu macietaga IT5 box profile. Riu ni mabati maria ma kiriu andu mametaga box profile, no kuri andu mametaga IT5. Ugitungana namo na shilingi 750 o hari mita imwe metagwo box profile kana IT5. Amacio mothe mabati gutiri ibati ona rimwe ungikorwo bataire ria githimi ona kimwe utegutungana nario kuria gwa kindu gigwitwo Royal Mabati Factory. Kana ni ria rangi mutune ria itagwo brick red, kana ni jungle green, kana ni chocolate brown, kana ni charcoal grey ona kana ria ritagwo dark blue. Magauge 30 ona kana magauge 28. Na toguo wika ni kuri ria itagwo matte finish. Uguo ni kuga ati ni ukuriona rihana tarite kuhenia muno, kana rihana tari rina finishing rough kidogo, kana hihi ria ritagwo glossy. Uguo ni kuga ati ni ria rirahenia chwa kuringana na ifata kana design iria nyumba yaku kana hari uraka ukwenda hakorwo hatarie. Wa mbere ni ati ukureherwo mabati macio haria hothe ungikorwo guku bururi-ini ihinda-ini ria mathaa 72 72 hours. Icio ni thiku ithatu. Toguo wika kuria gwa kindu gigwitwo Royal Mabati Factory uranengererio lipa pole pole kwa ihinda ria nginyagia mieri 6. Lipa pole pole kwa ihinda ria nginyagia mieri 6. Ana toguo wika wina mweke wa gucerera kiganda ihinda riria riothe ungibatara nigetha uthiuge ugathane mabati maku matinangio kuringana na ibata riaku, matinangio ihinda-ini ria mathaa 2 na macoke maumagario maroretio gwaku. Factory no kumikora kwi haria Mombasa Road, Sabaki opposite Signature Mall, na no mari na branch ingikoragwo kuria Ruiru watiga barabara ya Thika Road haria hetagwo Ruiru Business Center, floor area ikuria iguru view kana top floor. Nawe gatukuongerere tukwire ati mabati maku makuria gwitagwo Ruiru Mabati Factory mathondeketwo na technology cia kiriu o ati mabati macio matikoragwo makinyitirira kindu gigwitwo gutu iyo itagwo rust resistance. Na toguo wika kindu gigwitwo valleys ciraguteithiriria wega kuruta mai mothe maria mangikorwo magicomania kuria iguru. Nacio ridges cirecio kindu gigwitwo miambato haria mabati matunganaga marungie. Ni kuri na nyambo ingi cietagwo roofing canopies. Aturi tu ngefo turia tugucagia uguo thini wa mabiacara gagacomoka gacoka kambia kuinama. Tumabati uthia ugakora tucomokete ringi tukainama. Tukoragwo twitwa kugiririria kindu gigwitwo biacara icio. Hihi ni maigaga indo ciao nja
cigakorwo igithukangio nĩ riũa. Riu kale kamuina mo niko gateithagiriria kurira kumana na guthukangio ni riũa na toguo wika no kuri ingi cietagwo roofing canopies ta iria cikoragwo ciakite daraca nyingi ungitonya daraca thiini wone to mabati kaundu twiyunangite cio cietagwo roofing canopies. Anewega tugikwiria hure thimu kuria kwa Royal Mabati Factory. Ukorwo kiuria ndeto makiria ukorwo gibanga kindu gigwitwa thabari yaku ya gwaka na mabati ma gikiro kia iguru akuhitukira namba cia thimu 0722 638383 0722 638383 urathimo kwa Royal Mabati Factory 0722 638383 uthikiririo wike booking no kurokiria mabati maku kahora kahora ana ningĩ ũngĩmarĩha ano mabatare ũrĩo ihinda-inĩ rĩa mathaa 72 thikũ ithatũ tu makorwo marehetwo nginya thĩinĩ wa site mematinangia kũringana na ũrĩa we ũkwenda. Nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu 0722638383 thimũ ĩrathiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa gwa kĩndũ gĩgwĩtwo Royal Mabati Factory. How DJ wekere ndo igirire na ikabana kuwa igirira wawe ni DJ Mac George Ringaroko hoka hoka Kuivyuria ni mutukanio mwaki wa DJ Mac George Msapiri. Bwana guku ni session yaku nawe tuna mudogo to DJ MACJOJ DJ Mac George ate DJ Mac George siku ya sato maidhaa ya usiku netwari na mudogo ito 90k 90k kamso bwana twari nake kule riri kule gutagwo Friends Corner Nyambari ajue mtaa naijua bwana naitambua igithagia kai thithi wow ate ine ile gabuda akore gutagwo Friends Corner Nyambari ndio ri gitonya kundu kou gitungana na muthuri wetagwo Big Man kule ali mamwitaga Bigi no ambiririe na gwitwo Biki Biki na kou tene arutaga wira kwa riri kwa bairo iria cietagwo Biki sasa alikuwa anamuita nani Biki sababu alikuwa anapea tu vitu tumeandikwa aji bwana etagwo Ngugi wa Friends Corner kabisa bana nimbona hata wako muno akana etagwo Baba Mary kule ando makiraga uguo makauga atiriri mekwenda kumuita Evergreen bana wewe ni bazenga kwani jamaa na matitle mingi aje buda halo
bana etagwo riri etagwo Baba Mary Baba Mary nake na muthuri ungi wetagwo Marure Marure mundu utoi ungikorwo utoi Marurire wa kuu Nyambarire kana hiyo area cia Limuru guthii uguo Kimende no ngamugeni Marure kwa Marurire kwi ngumo ta Ndegwa Ndui mendagia riri ndo cia mbao cheki vitu za mbao sasa wanauza miti wanauza mbao wanauza mamilango madirisha vitu sina cheki hizo mbao hizo mafremu na kile bana ndio cia muthemba ucio sasa wanauzanga vitu gani hizo metagwo wana Marure kabisa bana makijira ngugeithie muno mundu kumona ukuona mundu gwitwo Ngugi wa Friends Corner kana one mundu gwitwo Marure amere rinda magaithia muno mathaini maya make John sini sawa kabisa bana achoka agaithio muno na mundu witagwo Joel wa kwa Mathore kumbira I say hi salamika agaithio ne mudenge witagwo Ann Lawrence Ann Lawrence. Unajua Ann Lawrence? Ni muimbaji huyo. Bana. Ann Lawrence. Sina kwa mbele pale kwa kanisa hivi. Bana. Gusha ni Rev. Ni Rev bana. Gusha ni Reverend kuo. It must be. Bana. Mwena rwimbo rero wakerwitagwo Thengio Daddy. Bana. Ann Lawrence ajira ngugeithie muno. Acoka geithio muno. Na mundu gwitwo Joel. Akora gwitwo kwa Mathore. Nimesalamika Joel. Amugeithia. Na heja baigi twatungania nacio ku Friends Corner. Cienjirie cietagwo atia nduka yao haria Kimende. Jamba very vibrant. Young men. Imajirie nduka yao itagwo. There is a name they told me na how Kimende. Ndiaririkana. Yes. Gracious. Serious. Kimende. Ala. Nenda tadariganirwo. Gracious. Serious. Imagine atiriri. Aithu ngo hekeru gitukenagia. Twenda kuigua thimo. Ni turakaritie thiko ici. Neke. Thiko ici tutiraigua thimo. Maundu macio ni mathirire. Ti mathiru. Acha ona kiande kire ri majiri ngime ati mutike horere mithe. Acha ndika apology. Ile ku apologize. Na kuapa kuwa na kwamba dhimo itakuwa sababu hatutakuwa tunaharasiwa mtaa ati hakuna dhimo. No dhimo no mwigariko. Ujaba icio ri ciera we are coming back. Yes. Na tondu tugucoka ri makijira ngugeithie muno ndagithika ekada icio cianjirie ndiracirikana na maritwa because they were ndatungania na andu aingi muno ku Friends Corner. Yes. Ku mapilka ine but I don't remember them by their names. Yes. Tatikana guthie ngiririkanaga then ngakwira we had a very good time there. Yes. Twina mundu witoka 90k. Nice. We really enjoyed bwana. Riu ri ndakirwo ngugeithie ningi na mundu ungi witagwo atiriri mundu witagwo John Kimani ajira onake ni ari kuona ndanyonire ndageretie muno to heka rudeo hithiti karemba kawana. Ala. Yes bwana. Kwani ulikuwa na durag? Nilikuwa nayo. Ala. Kabisa. Kadazia na ukafugeli. Cieciragia ati ni kiremba. Ni ciana kukabuge. Era yoga shagi na kiremba. Una gani huyu? Nero ngugeithie ni mundu gwitwo riri mundu gwitwo Githenya wa Kamune. Yes, ajira ngugeithie muno. Yes. Mekuria kundu gwitwo Hilti Timboroa. Asama kusalimu. Salamika. Toka hizo mtaa. Ndio. Ashoka geithio muno. Ni mundu ungi witagwo Sharon mtoto wa mama. Salamika. She says hi. Yes. Ashoka geithio muno ni mundu ungi witagwo John Muthoga. Dr. Gashoka Kiongo says hi. Yes. Arajira ngugeithia hwaini mwega. Amugeithia. Salamika. Muthuri murata wako ukoragwo riri. Muthuri ungi ukoragwo kuria gwitagwo atiriri. Kamae. Kamae ugutonyera haria riri. Utonyera haria flyover. Yes. Kamae ukurumiria njira ingirite na hau.
etagwo Wakabogo. Wakabogo. Ni akunjirite ngugeithie muno. Yes. Tukwaritie nake alia. Akasema akona salamu nyingi. Kabisa. Na mundu wito Simon Wanango. Simon Wanango. Bana. Simon Wanango ni riri. Ni wakuria gwitagwo Lakeview Ward. Naivasha. Kabisa. Aliniambia nikupe salamu kwa wingi. Na umesalamiwa na jamaa anaitwa Cyrus. Akiwa kule Poland. Ni chef huko. Ni chef huko. Aya. Yes. Yukwale. Ako chef kule ya Poland. Etagwo Cyrus. Bana. Cyrus the chef. Kwa nini sijuani na watu wako Poland? Tutajuana naye. Utajuana naye kabisa. Na nimwambie akikuja hapa Kenya akuja tupikie vitu za kutoka Poland. Ndio. Bana, watu wa Poland unajua wanaitangwa aje? Kama Polish. Kama vile tuseme kwa mfano watu wa Kenya wanaitwa nani? Kenyans. Watu wa Uganda wanaitwa nani? Ugandans. Watu wa kule kunaitwa Holland. Holland. Unajua nchi inaitwa Holland. Ndio. Holland hiyo inaweza lemewa. Holland ndio nchi inaitwa the Netherlands. The Netherlands inaitwa kwa jina lingine Holland. Bana. Wanaitwa nani? Wanaitwa Holes. Watu wa kutoka Poland wanaitwa nini? Poles. Hapo sawa. Haita Poles. Ruga pole sana. Ndio wa Cobra. Manze, uno relate. Wakaundu kau. Now he can relate. Anaweza. But sisi hatuwezi. Watu wa mshahara ati tunashtuliwa na dogi. Sasa watu watao wako sawa. Kama makio ni dogi. Kaka kuna mdenge fulani nilikuwa napigia etagwo Kate, rafiki yangu sana by the way. Ndamuhurira ngimuria atiriri Kate ni aje ile story ya kwari na function urona atia ni urathi in the next 1 hour. Asa mazee Grace amenipigia simu ajira tuthie birthday ya nyau yake. Ona ni ubudgetereire wena birthday ya nyau. Ora ni budget tereire. Tuthie birthday ya nyau. Ukware. Ageithia ni riri. Ageithia ni muthuri etagwo riri. Nelson Maina. Ndagithika Nelson Maina akoragwo kambuni etagwo riri. Elgon Kenya. Nice. Acio ni mathondekaga riri. Indo cia urimi. Na riu thutha uyu ni marendia nginya matinga ma kiria ma urimi. Ni marendia. Angeithiria muthuri o ungi murata wakwa. Witagwo atiriri Dr. Kantaria. Bana. Bana Dr. Bimal Kantaria. Ndio. Bana msalimie sana kabisa. Acio ni bazenga wako. Ni muhinde. The very witty. Ni andu aria mangikuhega story ukene. Because he has been in Kenya now he was born in Kenya. Leo kuma weri gucia oneta generation ya kana ya kwao kuma kule andu aria abere mokite Kenya. So they are just Kenyans but from with an Indian heritage. Mena kihumo kia India but they are only Kenyans. Yes. Leo oshiori etako Dr. Bimal Kantaria. Salimu sana. Kabisa. Si kweli? Kabisa hata kama wa kule Nakuru adohetagwo Jacaranda. Ya kugeithia muno. Akule Jacaranda Sports Club. Bwana. By then takuko Saturday. Isato inakam. Kale na ni ukodo haraku. Adwana ikuru ni droka Jacaranda Sports Club. Kuna mwalimu mwingine anaitwa Teacher Ann. Ni beshte yangu lakini siku hizi anajificha. Najua naweza mpata huko Jacaranda Sports Club. Bana we. Saturday no 18th niga kuroko. You'll take me there. Na mugithi munene muno Jacaranda Sports Club. Ile kama no kamau. Bana. Leo litwabe tushoke rege kule kwa kidogo gito Royal Mabati Factories. Si kweli? Sawa. Ni tondu no turathi na mbere na gukuhe riboti cia kindu gigwitwo mabati ma gikiro kia iguru mabati mathondeketwo o ati ni mekuhota gwitiria ururu wa kindu gigwitwo bureri raturira matura-ini na toguo wika magakorwo ati ni megwitiria nginyagia kugaca uria tuthia ringi tugatungana na mabati ni meru ona ti makuru na hanini
no ningi magakorwo ni makoru ni magacite muno hindi yo kaingi na kaingi ni gukorwo mathondeketwo makaga gukinyaniria ikiro no twenda gukunyita ogeni kwa Royal Mabati Factory. Hindi no twenda gukuhe uhoro wa mabati maria metagwo Alloy Zinc mabati. Macio ni mabati maria ke mutugo tuonaga tene makihenia ukamona makitwo handu ukona mahenetie ni undu wa weru mau metagwo Alloy Zinc mabati. Nĩ kũrĩ na kĩrĩa gĩtagwo mid year offer ya gatagati wa mwaka Alloy Zinc mabati. Nĩ kũrĩ na marĩa mangĩ metagwo corrugated profile. Nĩ kũrĩ na mabati marĩa metagwo box profile. Macio nĩ tũmonaga rĩu mũno matukũ-inĩ maya. Macio metagwo IT5 ona mũno marĩ kuo kũrĩa gwa kĩndũ gĩgwĩtwo Royal Mabati Factory. Nĩ marĩ na nyamũ iria ciĩtagwo ridges. Ũguo nĩ kuga atĩ mabati nyũmba ona yarĩkia kũrathwo mabati harĩa matũnganĩire harĩa rũgongo harĩa mathiaga makahutania hau nĩ harĩ gakunĩko kaigagĩrĩrwo ona kono gabati gathiĩte ũguo geka mũcuruhi karaya kau getagwo ridges. Rĩu ningĩ to ũguo nyũmba kũrĩa mabati mokĩte matũnganĩire gũkũ kũrĩa gũthiĩte kũinamĩte mabati magathi magĩtũnganaga niho mathiaga magaitĩrĩra maĩ mothe magathiĩ ngata-inĩ hau mageraga mũkuru ũcio maĩ macio mageraga wĩtagwo valley. Toguo wika nĩ kũrĩ nyamũ ingĩ onacio cikoragwo cia bata mũno ciĩtagwo roofing canopies. Hĩndĩ ĩyo nĩ nyũmba ĩrĩkĩtie gwakwo ĩgacoka tuge kwa mũhiano kũngĩgĩa mbura ekura ya rũhuho maĩ makoira kuma kũrĩa magoka matiroira kuma na igũrũ no maroka na rũhuho magoka makahana nĩ mekũingĩra nyũmba kana hihi ona ciugo kana handũ hangĩ kwĩ nyamũ ciĩkĩragwo ciĩtagwo roofing canopies. Nĩ mabati mathiĩte marũngie magacoka makambĩrĩria kũinama marĩo maika metagwo roofing canopies. Nĩ wega ngĩkwĩre atĩ indo icio ciothe nĩ gatagatĩ ka indo ingĩ nyingĩ irendio kuma kũrĩa kwa Royal Mabati Factory nĩ tondũ nginyagia roofing rubbers ciĩkuo icio ciĩtagwo rubber washers. Ũguo nĩ kuga atĩ mũcumarĩ watua kũhũrĩrwo mũcumarĩ wa mabati he kanyamũ gakoragwo kena hau thĩ gekĩragwo nĩgetha kagirie maĩ ma mbura matikae gũtonya megiritanĩtie na mũcumarĩ maitĩke kurĩra ceiling kana ona hihi kurĩra nyũmba kana thito kana nduka kana harĩa hangĩ. Ona ningĩ roofing nails iyo nĩ mĩcumarĩ ya mabati nĩ gatagatĩ ka indo ingĩ nyingĩ ũrenderio kuma kũrĩa gwa kĩndũ gĩgwĩtwo Royal Mabati Factory. Mabati mao makoragwo me ma gauge 30 na mangĩ ma gauge 28 magĩũkana rangi itiganĩte kuma brick red, jungle green, chocolate brown, charcoal grey ona ningĩ dark blue. Toguo wika mamwe marĩkĩtio na ĩrĩa ĩtagwo matte finish na mangĩ glossy finish. Ũguo nĩ kuga atĩ mamwe marĩkĩtio finishing yamwe hakĩtwo rangi ĩrĩa ya kũhenia na marĩa mangĩ mahakĩtwo rangi ĩrĩa ĩngĩtahenagia ĩhanaga tarĩ rough ĩyo ĩtagwo matte finish. Mabati macio marehagwo ihinda-inĩ rĩa mathaa 72 icio nĩ thikũ ithatũ. Na toguo wika rĩu Royal Mabati Factory mena option ĩrĩa ĩretwo lipa pole pole ũkarĩha kwa ihinda rĩa mĩeri 6 mabati maku. Cerera kĩndũ gĩgwĩtwo kambuni ona kana rũhonge rwao namo mabati maku matinangio ihinda-inĩ rĩa mathaa 2 tu nĩ tondũ nĩ makũnengera customized mabati magũtinangĩria ihinda-inĩ rĩa mathaa 2 tu na mabati macio macoke marehwo o harĩa hothe ũngĩkorwo. Factory yao ĩkoragwo harĩa hetagwo Mombasa Road Sabaki opposite Signature Mall na ningĩ nĩ marĩ branch ĩngĩ harĩa Ruiru o watiga Thika Road Ruiru Business Center floor area igũrũ biũ. Hũra thimũ 0722 638383 0722 638383. Ũndũire witũ reke tũcokie rwe mũkaro. Yukia ngeithi tabarĩra nĩ ũndũire witũ. Niĩ njĩtagwo Benjamin Wangari Mumbui wa mbarĩ ya Mbunge kũnyita ũgeni tabarĩra-inĩ ĩno. Gĩkũyũ oi nawe nĩ ũheaga ũhoro ngaigua wega. Naguo ũhoro ũrĩ mũheo. One niĩ ndĩ wa Maina wewe wau. Ona niĩ ndĩ wamo. Nĩguo marĩa mangotho na ndĩ igũngũ makungu wa ngũgĩ gwĩthaga mbarĩ ya thuo nyũmba kĩhinge. Nĩguo Mũihwana ethaga mbarĩ ya Wariũa na njugaga gwitũ no kũrĩa metumithia
kuria kahubu kuria githimbi niguo na toko metumi riu ri toko muranga hende turaheire cia mukio gukio curu gukio na muki mukio na muki atiriri ta tucorere kabica gaka kegai kauhariria wo curu uyu nigetha riri mundu uyu anyitithanie wega turaria uhoro wake mwere wanikagwo mwere na muhia mukombi riu mundu gwitwo mwathi ndie kumenya na mugimbi kumenya uhoro acio theri wa gweta hai mukombi wathire mukombi uhani muiro nĩ mũirũ no nĩ mwarie naguo mwere rĩ mwere nĩ mũtheuku na ndũkĩrĩ mũnene ta mũkombi mũgĩmbĩ rĩ nĩ kanini mũno no muguo mwere rĩ no kanini no ningĩ mũgĩmbĩ rĩ kanini no mwere nĩ mũirũ na kaĩ takĩrĩ maguo rĩu tũkĩonei nĩrĩ maguo mbera rĩ kũrĩa gwa Kidiki kũrĩa kwa mheshimiwa Kidiki Tharaka-Nithi kũu guothe tondũ mwere ndwendete kũndũ kwĩna maĩ maingĩ mwere na njũgũ na njahĩ nĩ ciguanaga itiendete kũndũ kwĩna atĩ mbura nyonene maitho nĩ itiendete onoru acha kũrĩa ciumaga rĩ onene kuo nũkũmona matirĩ na nyama icio nĩ kũndũ kũhana kĩũndũ tondũ nĩ gĩikarĩte na kũu na nĩndanakĩthiĩ na kũu kuona were rĩ ũgakĩanĩkwo ũkoma wega ũkanĩkwo icio nĩ indo citũ ciaingatirwo nĩ ũrogi wa tĩri ona ũmũthĩ ũngĩhota gũte gĩthaka gĩaku gĩikare imera igĩrĩ ithatũ ũhande mwene nĩ ũkũmera ona kana mũhĩa kana mũgĩmbĩ kana mũkombi rĩu rĩ mwere ũyũ rĩ woma wega ũmenye kana nĩ woma wekĩrwo kanua tondũ no nginya wĩkĩrwo kanua atĩa nĩ ũhane ta ũraũrĩa akĩrĩ irio waũrĩa ũkaigua rĩu ndwĩna kĩmithi kana ndwĩna kaũndũ keho no kũigua ndwĩna karũgagato no karehaga ta ũraganda ĩta kagagato ũguo tondũ twaũrĩa twĩhĩ atumia akũrũ mandĩkĩte nĩ wa mũbara ũkamũhitha ũkambia kundioroka tondũ matiendagwo gĩtangatangwo na wĩri worire nyoni ndutura ngũkũ no wĩra nĩ kũrĩa ũrarĩa nĩkĩo ihĩcia tene tũngĩirirwo mbura nĩ mbura ĩrĩ kwathia ng'ongo na mbura ĩkakũringa ĩgatoga ũiga atĩa rĩu ũgakĩharĩrĩrio koma wega ũgagĩtwarwo kũrĩa ũthiagĩrwo nĩ kwarĩ irio cia rũĩ-inĩ ciahĩngĩcithagio mahiga kaũndũ ikahihinya mwere ũcio kana ikahihinya mbembe kana ikahihinya kĩrĩa gĩagĩtwarwo mbembe ũngendia ituĩke njenga ikaũndũ ciaregeragio mahiga macio rũĩ-inĩ igagĩtuĩka njenga na hĩndĩ ĩyo nĩguo njenga gũkĩruaga ĩgĩtwo rika rĩa njenga ũguo tũtiraiga ũhoro wa njenga maiki abana ũyũ waino kana njenga mũrũ wa maitũ kana njenga mũrũ wa nyũkwa rĩu ũngĩtũria njenga ũrĩa atuĩtwo ũcio rĩ kana ũrĩa ũtuĩtwo njenga ũyũ rĩ ũrĩa watuĩtwo tondũ nĩ rũciaro rwa gatatũ rĩtwa rĩrĩ gĩgoka aruire njenga ciamenyeka na njenga ciarĩ njega Benjamin ũguo arĩ mũcere witũ ũkĩruga nĩ thigũkũ rĩ maitũ na gacaria waru kana marigo njenga cia kima kaũndũ wathikĩrĩria grubu kũrĩa ihe ikombeta no ndore pu nĩ kũhũna rĩu ona wothe ciaharĩrĩrio wega ruga ona wathĩo rĩ woka rĩ ũkarindwo ũkarara maĩ-inĩ rĩu ũrĩrutwo maĩ-inĩ macio nĩ marĩkerwo makerwo rĩ kĩkima kĩu kĩa mũtu ũcio rĩ nĩkĩo kĩrĩ thĩo rĩngĩ na thĩo iga na thĩo iga ũrĩa araikũrũkia na kĩanda rĩ ũrathiĩ gakũnia-inĩ kana handũ karũa-inĩ rĩ nĩguo rekĩrwo riko tondũ wa mondorwo kaũndũ ũngĩnyoroka nĩgetha ũcũrũ ndũkagĩe ihĩ kana makũmbũ ũgakĩnyoroka wega ũcio nĩguo ũcũrũ wa Gĩkũyũ nĩ hoka wega no nĩ ndaigua no twatingia rĩrũ hanini no nĩ ngũka rĩngĩ ũcio nĩ mũthuri Tirũngũ Makungu wa Ngũgĩ nĩwe twĩ nake gũkũ kwa Inooro FM niĩ njĩtagwo Benjamin Wangari Mumbui wa mbarĩ ya Mbu ĩndĩ nĩndĩ kamwĩca mũno kĩroro manyambo kĩrotherema ũcio nĩguo ũndũire witũ Mũgĩ nĩ mũtare Inooro FM Inooro hwainĩ
ni thinacara cia hwaine matemo ma mohoro. Anyiti itemi ruhonge-inĩ rwa gĩthomo arĩa nĩ hamwe na aciari na arutani nĩ moritio manyitanĩre gũtigĩrĩra arutwo nĩ marakũra marĩ na mĩgendere mĩega nĩguo magatuĩka andũ a bata thutha-inĩ. Mwandĩki mũkaru ministry ya gĩthomo John Ololtua nĩwe waikĩte rĩtana rĩu akiuga aciari mangĩnyitanĩra wega na arutani no mahote kũrũnga ciana nĩguo cihote gũkũra irĩ na mĩgendere ĩrĩa yagĩrĩire. Hamwe na ũguo augĩte thirikari nĩ ĩheanĩte gũtigĩrĩra mũtaratara wa gĩthomo wa CBE nĩ warehe umithio kũrĩ arutwo. Elimu ni kitu muhimu sana. Wananchi mnakubaliana ni muhimu? Na waomba kwa heshima kubwa na kwa unyenyekevu tushikane pamoja, tufundishe watoto wetu nidhamu, adabu, heshima ili wakuwe watu wa kutegemewa kwa siku zijazo. Kwa hivyo nyinyi mshike upande wenu. Walimu mshike upande wenu kwa kufundisha watoto, na watoto mshike upande wenu kwa kusoma, na sisi kama serikali tutashika upande wetu. Akiaria mwena wa Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu, Ololtua augĩte ministry ya gĩthomo nĩ ĩranyitanĩra na ministry ya kĩgĩna nĩguo gũtigĩrĩra arutani arĩa marũgamĩrĩire igeranio cia kĩbũrũri nĩ marĩhwo mbeca ciao. Wale invigilators supervisors ambaye bado hawajalipwa, tunashirikiana na mwenzangu wa National Treasury na hiyo mipango itapangwa tu pole, na ikiiva vile hii ya examiners imeiva itawafikia. Na kwa hivyo nataka tu kuomba mkuwe na subira tunapoendelea kupanga hayo. Tuthi kũrĩa mwena wa Kalau na gĩkundi kĩa Mount Kenya Caucus nĩ kĩũrĩtie mũingĩ na atongoria mathingate thayũ mbere hĩndĩ na thutha wa gĩthurano kĩnini gĩcigo-inĩ kĩa mbunge kĩa Kalau kaunti-inĩ ya Nyandarua. Amemba gĩkundi kĩu maikĩtie rĩtana rĩu thutha wa nyanake gũkorwo ikĩhũthĩrwo gũthararia thayũ mwena ũcio, kũrana wa atongoria amwe a kĩũteti makoretwo magĩtuhuka mĩario ya ũcogeri mĩcemanio-inĩ yao ya campaign. Mwandĩki Patrice Simithi nĩ aratarĩria. Ũriganĩtie nawe gũkagĩa thayũ nĩ tondũ waku. Ũmwĩra ndũgacũngĩre ngahiha. Ngai atwarane na inyuĩ. Makiaria thutha wa mahoya ma hamwe na marĩa mekurehete hamwe atongoria atumia kuma constituency ya Olkalau itũra-inĩ rĩa Munyeki. Atongoria aya gĩkundi kĩa Mount Kenya Caucus matongoretio nĩ mwandĩki mũkaru Salome Muhea Biako. Mũtabania wa gĩkundi gĩkĩ wa Ngoro wa Mwangi nĩ makomithĩtie na njĩra nene ciĩko cia ũmaramari iria cikoretwo cigĩkĩka na kwĩyumĩria na iria kaingĩ cirakuruhania kũhũthĩka kwa ikundi cia mbeũ njĩthĩ, na makĩũria atongoria na mũingĩ gũthingata thayũ. Ihinda-inĩ rĩu mũtumia wa ũrĩa ũrarĩ mũmbunge mũtigaire David Kĩaraho, Jacqueline Kĩaraho, nĩongereire kuga atĩ nĩ wega atongoria gwĩthema gũtuhuka mĩario mĩũru na ĩngĩcũngĩrĩra ngũĩ na ũitĩki wa thakame, na akĩhinyĩrĩria atongoria na mbeũ njĩthĩ gwĩthema kũhũthĩkaga ũru, na akĩũria atongoria na mũingĩ gwĩkĩra tũnua twao ithege. Atumia aitũ a Olkalau nĩ tũrahoya thayũ na njĩra nene mũno. Karau tũgatigwo haha andũ arĩa angĩ othe mathi, no ithe tugacoka kuhoya na cumbi kana kuriranira tuthii maru-ini na tuhoe Ngai ati bũrũri ũgĩe na thayũ, ati rĩrĩa kũgĩte na ngũĩ kana thĩna ciana citũ nĩcio ikuaga. Thayũ kũngĩaga bũrũri witũ no wĩkare ũru, na tũratũire mĩaka mĩingĩ mũno na mũheshimiwa, na tũtirĩ tũigua kũndũ kũrĩ gwaikio mahiga kana gũkũrũ kũrĩ kwahũranwo. Tũtirenda kũgayanio ngurubu. Karau nĩ ĩmwe na andũ akũ nĩ andũ amwe na tũrĩ kĩndũ kĩmwe ithuothe. Mararia ihinda-inĩ rĩ rũhonge rwa ũgitĩri rũrutĩte mũkana mũhiũ wa ũrĩa ũkũnyitwo agĩthararia thayũ kana gũtuhuka mĩario ĩngĩcogera ngũĩ nĩ egũkorwo agĩkinyũkĩrio ikinya ihiũ rĩa kĩwatho. Ngĩribota Inooro FM kuma mũciĩ-inĩ wa Olkalau kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Patrice Simithi. Mohoro mana mangĩ na njĩra gũitherana wega rĩu kũmamũkĩra wona cihanda thaa ĩmwe ya hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inooro FM, njĩtagwo Jeff Mũga wa Waithera. Inooro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Hello Monday. Tukishua.
Showa. Round 3. Baba Dogo, Gadora, Kariobagi, Huruma, Mathare, Isli, Pumwani, Gikoba, Kamukoji, Marigiti, Nairobi CBD na Nairobi yote 98.9. Ugenomwe tu Inoro nekuomoshie. Inoro shesheni hakuhe nawe. Ngorono ya Wonjoria ukirehero ni Inoro FM. Ukire mwega muthikiriria wa Inoro FM na mane motuko matheire kuma metha-ini itu ya Ngorono ya Wonjoria. Gikundi kia thothaitĩ kia Cooperative Alliance of Kenya CAK gĩteneirie ndeto cia mũhuhu atĩ thirikari nĩ ĩratanya kuoya mbeca cia mũthithũ wa Member Sacco kũrũgamĩrĩra tabarĩra cia waki. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩkundi kĩu nĩwe Daniel Marube augĩte ndeto icio ti cia ma, akĩomerekithia mawatho wa thothaitĩ na ũrĩa wa Sacco matiretĩkĩria thirikari gũkinyĩra mbeca cia Member Sacco. Ari hamwe na Member Marube augĩte Sacco ciramatagwo kũhĩtũkĩra mũiguthanio wa Member kũhĩtũkĩra mũcemanio wa oro mwaka no ti mĩtaratara ĩrĩa maramũkĩra kuma kwĩ thirikari. Marube augĩte mawatho marĩa marendekithio nĩ magwĩkĩra hinya ũramati wa Sacco na gũthondeka kĩgĩna kĩa kũrigĩrĩria citikagwe. We have not seen any intention from the government that they want to interfere with us. It is true, our assets are over 1.3 trillion. Assets are not savings. Those are the loans we have given our members. We have lent that money out. It is in the land. The loans are going to meet the medical expenses. It is in the school fees. A member saves, we give a loan how many times? 3 times. So the 1.3 is the assets, is the 3 times what we have lent. So our savings, there's no money. If some Ngorono ya Wonjoria. Bũrũri wa Ethiopia nĩ wĩkĩranĩire ngirimiti ya gũtambia hinya wa thitima nginya gũkũ bũrũri-inĩ. Kũhĩtũkĩra mũbango ũyũ bũrũri wa Ethiopia kũrehera bũrũri wa Kenya hinya wa thitima wa ciringi 19 na mateni 39 harĩ oro kilo wa ĩmwe thĩinĩ wa ithaa. Ngirimiti ĩyo nĩ ĩtanyĩtwo kũgacĩrithia hinya wa thitima gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ na gũkũria ikĩro cia ũtonga wamo. Bũrũri wa Ethiopia ongereire hinya wa thitima maita merĩ nginya megawatts 9,752 thĩinĩ wa ihinda rĩa mĩaka 7 na kũhotithia kwendia nja wa bũrũri. Ngorono ya Wonjoria. Na anyititemi kuma rũhonge rwa wonjoria nini na arĩa marakũra nĩ maracangĩra hanene harĩ ũkũria na ũtonga wa bũrũri. Ona wandĩkani wa mawĩra nĩ ũcũngĩrĩirie gĩcunjĩ kĩa 24 harĩ igana. Akĩrĩ hĩndĩ ya kũrugũria mũbango wa kũhũra wonjoria ya njeki nĩguo Predators Den, mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa wonjoria thĩinĩ wa bengi ya NM nĩwe Eunice Kinyanjui augĩte biacara nyingĩ kĩrĩiraga mahinda-inĩ maya nĩ ngombo ya kũmahotithia gũtherema kuma na kwaga ũmenyo kana mĩbango ya mathabu ma wĩra wao. Mũbango ũyũ wa bengi na ngwatanĩro ya Matrust ũkũhutia kaunti ta Narok na kũngĩ kũrĩa ũgendi ũthiaga na mbere makĩria nĩguo kũhĩgia na kũhotithia wonjoria kwamũkĩra ngombo cia kũhũra njeki na gũtheremithia mawĩra mao. Helping the business community within the Matrust to be able to come up with businesses that are feeding into the ecosystem of tourism, livestock, and also trying to, in a way, to blend their cultural practices. One of the key things that Predators Den has done is to ensure that within the community they are not restrictive to it's both to women, young people, the youth, and also men. And what that has done is that it has converted them to become employers as opposed now to looking for employment. Na macina matũgũkũmathĩire kuma metha-inĩ itũ ya Ngorono ya Wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya Wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Mũcemanio rũu nĩ ũthire, mũtwetagia mbia na gũtirĩ kĩndũ tũrona gĩcenjia. Mũtũmega irio itatũteithia nĩkĩ? Tũrĩ anogu. Ng'ombe ciakwa no iria iranyivia. Na matumbĩ citarakĩona nake. Ngũrũ ciakwa no kũenja iraija nĩguo ndĩcieheire irio. Na nĩkĩo tũmũreteire mũtaaramu. Na nĩkĩo tũkĩte kũmũkombora. Ithuĩ ta Nice Choice Mkombozi Fin. Irio citũ ithondeketwo na tekinoronjĩ ya igũrũ, nĩ quality na ile na standard ya igũrũ. Ũrĩmi waku rĩu nĩ ũgacĩrithĩtio nĩ Nice Choice Mkombozi Feeds kuma kambuni ya Nice Mwea. Tukoragwo na irio cia mahiũ ta Dairy Meal, Maize Jam, Sow and Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ iria itigaga mahiũ maku marĩ na riri, ũgima mwega wa mwĩrĩ na gũkũhe baita mwega we ta mũrĩmi. Na no tũkwendagĩria mũtu wa Nice Extra Premium, Nice Extra Ngano na Nice Pure Pishori.
Amica Sacco nĩ tũrakomenyithia na gĩtĩo kĩnene atĩ nĩ tũrathuthuria akaunti iria itakoretwo igĩtũmĩrwo kwa ihinda rĩkĩrĩtie mĩeri 6 na ciarĩa mangĩkorwo mahurũkĩte. Amemba arĩa mangĩkorwo na akaunti ta icio nĩ mekũrio macere rũhonge-inĩ rwa Amica Sacco nĩguo maciũkĩrie. Arĩa mangĩkorwo mahutanĩtie na arĩa mangĩkorwo mahurũkĩte nĩ mekũrio matũmenyithie na ihenya. Kĩrĩa ũkũbatara nĩguo ũkĩrie akaunti nĩ kĩbandĩ gĩaku na irũa rĩngĩ ũngĩtio rũhonge-inĩ rwa Amica Sacco. Kĩrĩa ũkũbatara nĩguo ũkinyire akaunti ya arĩa mangĩkorwo mahurũkĩte nĩ certificate ya gĩkuũ kana death certificate, kĩbandĩ kĩa mũndũ ũrĩa ũkũgaya kana wĩhokeirwo, irũa rĩa cibũ kana DCC na ũndũ ũngĩ o wothe ũngĩbatarania. Amica Sacco, mũtũrĩre mwega nĩ kwĩbanga. Ũgima wa mwĩrĩ ũkĩreherwo nĩ Equity Afya, ĩrĩa nĩ thibitarĩ ĩraheana motungata ma ũgima wa mwĩrĩ kũrĩ mũndũ wothe wa famĩlĩ yaku. Kiumia gĩkĩ tũgũkorwo tũrũgamĩrĩirwo nĩ Equity Afya, your caring health partner. Ũririkane nĩ ngwĩraga atĩ ũgima mwega waku wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Mũturina. Ningĩ atĩ Equity Afya arĩa matũrũgamĩrĩire nĩ makoragwo makũrorete we na njĩra nene hamwe we na famĩlĩ yaku, na nĩ makũheaga kĩndũ twĩtaga personalized kana customized services. Ũguo nĩ kuga atĩ mũndũ wothe thĩinĩ wa famĩlĩ yaku nĩ ararorwo na njĩra ĩgwete na nĩ marakũhe motungata marĩa magũgũkinyĩra we o mũndũ kĩũmbe kũringana na hatĩka ĩrĩa wĩnayo ya ũgima mwega wa mwĩrĩ. Atumia na airĩtu arĩa mũrongithia na tikuga atĩ tũkĩarĩria ũhoro wĩgiĩ breastfeeding athuri magatigwo na thutha. Amworo na inyuĩ nĩ mũteithagĩrĩria ũhoro wĩgiĩ kuongithia mwana hĩndĩ ĩrĩa mũrahe mũtumia moral support. Na kiumia gĩkĩ tũgũkorwo na nurse Mary Wairimu kuma thibitarĩ wa Santa Mo kũrĩa mwena wa Keno, na nĩgetha tũrore ũhoro wĩgiĩ breastfeeding. Karibu sana nurse Mary. Thank you. Tũgeithie. Mũthikĩrĩria wakwa nĩ ndakũgeithia ũmũthĩ. Hamarĩtwa nĩ ndĩretwo Mary Wairimu kuma thibitarĩ wa Santa Mo Special Surgical Hospital ĩkũrĩa mwena wa Keno ũgĩthiĩ Murang'a town. Good. Tũkĩaria ũhoro wa breastfeeding tũrauga atĩa? Wambui rĩrĩa tũrarĩrĩria ũhoro wa breastfeeding rĩ, twaragĩrĩria ũhoro wa mutumia nĩ agĩa mwana na rĩu nĩ abatie kuongithia mwana ũcio. Iyo nĩyo breastfeeding, na breastfeeding yabatie kwambĩrĩria immediately warĩkia kũgĩa mwana. Harĩ mutumia ũrĩa ũkũgĩa mwana na njĩra ya kawaida, ithuĩ ta nurses rĩrĩa tũgũthoma nĩ tũkoretwo tũkĩrwo ũbatie kwambĩrĩria kuongithia mwana ũcio hĩndĩ ĩyo aciara, ona ũtarengete kodi wa mbui. Tondũ ririkana mwana arĩkia gũciarwo nĩ ũkĩrengaga kodi nĩgetha separate mwana, na kodi nĩ gĩkonyo. Kodi nĩ gĩkonyo. Ũguo ũtanatigithũkania mwana na nyina rĩ, twĩragwo ũbatie kuoya mwana ũcio wĩigĩrĩre gĩthũri-inĩ kĩa nyina. Ũguo nĩ kuga nyina ndegũkorwo na nguo mwena ũmwe wa na mbere, na ndũkahure mwana. Ũguo gabatie kuoywo oro ũguo kahana o gakĩmirũkaga nĩgetha gathiĩ gatendũrũke ngothi-inĩ ya nyina. Na you can be surprised metwaraga nginya hau he nyondo ĩyo atia na makanjia kuonga. Nĩ thahora matwara kana nĩ karia maigua gakĩnungira kũnene? Kaũndũ kau gaka mũnungo kau rĩ, ndĩciragia nĩko kĩamatwaraga. Actually ũngĩona tũvideo tũkoragwo tuoetwo rĩ, they are very interesting. Gatendũrũka nginya gakinyĩra nyondo ĩyo na gakanyita, rĩu ũgathiĩ hau gagateithĩrĩria gakanyita na gakanjia kuonga. Ũguo we ũrateithĩrĩria mũtumia ũyũ kũgĩa mwana ũgĩthiĩ na mbere kũruta rĩu njogu, kũrora kana mũtumia nĩ atarũka, nako kana no kuonga karonga, no gũkahumbĩra ũkahumbagĩra wega kagathiĩ na mbere gakuonga. No kana kau rĩ, no nginya gakorwo gatarĩ na any complication. Delivery ĩyo yuma very smooth, ũguo nĩ kuga mwana ũcio ndekũbataraga gũteithĩrĩrio kũhuhia, ndanauma na thĩna o wothe, nĩkĩo wamuoya wanjia kuonga. No angĩkorwo nĩ hagĩire rĩngĩ no ũritũ mũnini, hĩndĩ ĩyo gũteithagĩrĩria mũtumia ũcio kũgĩa mwana, na wona kana gaka nĩ gekũbatara rĩngĩ gũteithĩrĩria kũhuhio kana kaũndũ kangĩ, ndũngĩka touch hĩndĩ ĩyo. Ndũngĩmũiga nyondo-inĩ. Ũkwamba ũmuoe ũmũtware harĩa tũtwaraga kagĩe ũrugarĩ, na nĩgetha ũgateithĩrĩria na gakorwo ke kana kagima. Ũkĩnengera nyina rĩ, gakorwo ge kana kagima. No atangĩkorwo nĩ kegũthiĩ na mbere na treatment kana gakorwo gatirahota kwĩyongera, ndũbatie kũgacerithĩria makĩria ma ithaa rĩmwe. Wathiĩ wagathondeka
kawona nigoka wega ithaa rimwe ritanathira nengera nyina reke athigathi na mbere na kuonga na njira nguhi mwana aciarwo uguo irio ciake cia mbere ni kuonga irio ciake cia mbere ni kuonga na actually icio niyo itagwo a natural vaccine rikana hindu ĩngĩ nĩtwarĩrĩirie ũhoro wa vaccines yes rĩu ĩno niyo ĩkoragwo ya mbere muno he mwana chanjo ya mbere ni nyondo yes riu ri meri koguo ni kuga ati kiuria ni twacokia kia mwana abatie kwambĩrĩria kuongari ni twacokia twauga immediately aigwa mwana ndarĩ na thĩna kana angĩkorwo mwana thĩna na ndekũbatara management ĩngĩ ndagacerithĩrio mothani wanao nĩguo yes good ririkana maũndũ ta macio twarĩrĩria megema-inĩ ũhoro wĩgiĩ kuongithia ciana no ũkorwo ũgĩtarwo makĩria waingĩra thĩinĩ wa branch oro yothe ĩgũkuhĩrĩirie ya Equity Afya Medical Center ũgĩcũthĩrĩria hakuhĩ nawe harĩa hakũrigicĩirie ndũngĩaga branch ĩgũkuhĩrĩirie na nĩũkũhota kũingĩra kuo gũkũ nĩũgũkora pediatricians arĩa nĩ marĩgĩtarĩ marũmbũyagia ciana na kana kũrigita ciana nĩũgũkora motungata ma kũheo dawa kana pharmacy nĩũgũkora motungata ma kũrorwo maitho kana optical ona ningĩ nĩũgũkora dental services kana kũrorwo magego nĩũgũkora services cia kũrorwo ngothi laboratory ũguo nĩ kuga atĩ nĩũkũhota gũthimwo mĩrimũ oro yothe ĩgĩmainie na thakame kana maũndũ mothe marakũgia nĩgetha mothe mĩrimũ makĩria moguo kwĩna general physicians ona kana specialist oro othe ũngĩenda nĩgetha makorwo magĩkũrora urologist akũrora mathugumo ona nginyagia gynecologist akũrora atumia ona nginyagia ũngĩbatara specialist ũngĩ oro wothe ũngĩbatara nĩgetha akũrore ũgima mwega waku wa mwĩrĩ ũgacĩre niĩ njĩtagwo Wambui wa Mũturi ngũririkania aya matũrũgamĩrĩire Equity Afya Medical Centers maugaga atĩrĩrĩ Equity Afya, your caring health partner. Ugima wa mwiri wareherwo ni Equity Afya. Riu Equity Afya ni gukuhiririe ginyagia kuu kwanyu. Cerera thibitari o yothe ya Equity Afya hari thibitari citu ciothe 140 guothe bururi-ini na wamukire utungata wa urigiti wa gikiro kia iguru na wa thogora mubacirire ta kuona ndagitari, laboratory, duka cia kwendia dawa, kliniki cia maitho na magego, oroduma na specialist ta physician, pediatrician, gynecologist, urologist na dermatologist. Equity Afya, your caring health partner. Kuma ruciaro rwa marwa wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria o kinya ruciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tutirathutũkania Inoro FM shesheni yakwe. Shoa Tago Fantas Kirago Kumba Doha Qatar Togo kumushie Richmond Virginia USA Tago Wailimo ule wikaraga kule Boston Ona ngogo na ngogo Tago Joki alie Ndira Jeroge Generator kuma mwena wa Doha Qatar Tago Kefaya kuma Boston Massachusetts Wanatua wagoi kuma Wichita Kansas Ndikagireria tafarira ya showa Nimagaredi juguna na karibu maigira Kada thima ona ikatumamenya maundu maingi. Thank you Hello Monday Tukishoa Kuma ruciaro rwa marwa wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria o kinya ruciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tutirathutũkania Inoro FM shesheni yakwe. Inoro's finest DJ McGeorge Msapiri. Finest DJ
DJ Mac George Msapiri. Award-winning DJ Mac George. Inoro's finest, DJ Mac George Msapiri. Dato irameli ya mehango die, kesare que no se agodira die. Vine wa melie one kware, donyo nene, iria yenda girio ikeno, nara hasiade. Vine wa melie one kware. Donyo nene, iria yenda girio ikeno, nara hasiade. Ne une numete, meri ya mehango, gari kiteria o damaki, katweka wako, nikene menyete. Moisho wa merie yo, itora rere ediaga, nete hanamu. Ni kwevyuria, na mutukanio mwaki wa DJ Mac George Msapiri. Merie yo ni arena donyo nene, yatago donyo yato homo peri. Yetagia mahondo matheno, maria maru, matahagia kiugo kia Ngai, motora moyo. Yetagia mahondo matheno, maria maru, matahagia kiugo kia Ngai, motora moyo. Neune nyumete, meri ya mihango, gari kiteria o damaki, katweka wako, nikene menyete. Moisho wa merie yo, itora rere ediaga, nete hanamu. Ni nani? Ni JC na sisi ametupacho remix. Let's go. JC anabamba, JC anatukwachu, lazima tumwimbie kwa umati wa watu. Sisi tuogopi vita na tumeamua, hatutaki devo shindwe shetani. JC anabamba, JC anatukwachu, lazima tumwimbie kwa umati wa watu. Sisi tuogopi vita na tumeamua, hatutaki devo shindwe shetani. Uiati pombe na sigara na raha za dunia, kila siku happy nawe hautosheki. Mbona wasilekie na Yesu anakucheki? Wachana na hayo, mpe Yesu roho yako tovie. JC anabamba, JC anatukwachu, lazima tumwimbie kwa umati wa watu. Sisi tuogopi vita na tumeamua, hatutaki devo shindwe shetani. JC anabamba, JC anatukwachu, lazima tumwimbie kwa umati wa watu. Sisi tuogopi vita na tumeamua, hatutaki devo shindwe shetani. Yesu nipeleke kule kwa Baba, nikaishi naye kule mbinguni, kwenye mji wa lulu, milango ya dhahabu. Yesu nipeleke kule nani mwingine kwa Baba, wewe? nikaishi naye kule mbinguni, kwenye mji wa lulu, milango ya dhahabu. Oh,
kwivyuria kwivyuria na mutukanio mwaki wa DJ Mac George Msapiri. Nani mwingine wewe? Na huzuni moyoni mimi simbi nalia, namulilia malebo amekata kuokoka. Nilizoimba ni nyingi nikimuonya malebo, bado hajabadilika, sasa simbi nalia. Mpenzi wangu rafiki tuliyesoma pamoja, michezo ya utoto tulicheza pamoja, sasa ni watu wazima na mimi nimeokoka. Malebo nikimwambia yeye anaruka kimanga, si yeye peke yake, ninao wengi rafiki. Niliwaimba kimbele kwenye kaseti ya pili, wengine wamekubali, wamemwamini Mwokozi. Yesu amewasamehe, amebakia malebo. The award-winning DJ Mac George. Nani mwingine wewe? Msapiri ni kwivyuria na mutukanio mwaki wa DJ Mac George Msapiri. Nani mwingine wewe? The award-winning DJ Mac George. Oh, come on. Guku ni ceceni yaku nawe, giki ni githaa kia mwisho gia tabarira ya shwa ya muthenya mwega wa Monday. Monday njega ya tariki 13 mweri wa mugwanja mwaka wa 2026. Twina gikeno kiingi muno ni gucagura na guthikiriria guku kwa Inoro. Undu kuigua twina gikeno kiu kiingi, tukenete nawe muno, tugukenereire onawe muno, na tondu gatagate ka maundu mangi ungieka hwaini uyu uthurite guthikiriria guku kwa Inoro, ona ugikaga maundu macio mangi maingi, tugatwarana step by step banawe. Na mutumia mwe uko jirita goithia muno DJ Mac George. Yes. Etagwo riri. Etagwo
Terry Kimani ndagithika muno Terry bana ajirie metagwo atire mako hale K Road metagwo Terry's Onion Hub. Bana Terry's Onion Hub. Bana wanauza kitunguu kule K Road kabisa. Alisema kusalimu ni wageni mmoja wa Magoshi. Agirika muno wageni mmoja kutoka wa Mambo. John Wairandongo, Gibson Michael, Mwalimu Francis Mungai, Mudenge ogi wetagwo Mase Wanja, akoragwo kuri akodo gwitoka Njokoma. Agithire mundu ogi gwitwo Milka Kirago. Salamika. Agithire jabaita o Cliff Kuria akoragwo kuri gwitagwo Dohar. Katari. Agithire Jessica Irimo ko Theka. Anjiro wa Maina says hi. Salamika. Ajirago githia hwaine mwega. Agithie kijana gyake gitagwo Austin. Asalimu bisa ashoka agithio muno ni mundu ngio gwitwo atiriri mundu ngio gwitwo Jarabaka Manchester ajira gugithia sana amugeithia kabisa Karo Anita Josephine Keriva Rachel Jenga Patrick Favored Kibali Wangoi Terry W mundu gwitwo Mwangi wa Magoshi arauga I say hi to you this good evening mesalamika agithio ni mheshimiwa wetagwo Murithi Kang'ara ajira gugithia hwaine mwega kule gwitagwo Kirinyaga kabisa yakuga mambo ni sawa sawa kabisa usalimiwe kabisa nimesalamika mugeithia nikindageithika fantastic kwa mtu Givande naona watu wamekuja sana upande wa TikTok amok DJ Mac George bwana naambiwa ni kufollow wakuje mtu anaitwa Doc Soleil Jega ni dako na ginya dede ito wa Moro user Princess Bobonda ako ginya muthede wa kagu Brian Kajinda kuna ginya Juachi Caroline Wagare mundu itako wa Danis James Neda kuna nawe Big Man Bazoo Ani Kaben Moses Kelvin Kenda kuna na Bobo James Trick na mundu itako Moniki Junior na Diko na James K na mundu itako Celestina nda kuna ginya mundu itako Gabo wa Wainoga it's a plush nda kuna ginya Chef Frank Dabi director chef and Julius Gas Dealer na Ausuka Wigs Githurai nda kuna ginya Mlaguzi Dipsini da kono na wageshi PK Euro SC Lucy Ben Samwagi Agig Jesh Shix ka Luke Kameta na modo tako Jangima Freshia Joroge Back na modo tako Aluhi Alumi na modo tako Bella Big Mamanda kono na Jogosh James K hiyo Alex na modo tako Mili Ndegwa Shiro na modo tako Samir Dani Aida Milana na modo tako Lea Mugo Eddie Edwin Suzy Fra King Gwash mwenye ni wengi bro bwana endelee kunifollow hapo TikTok bwana ni follow na mweke hapo mafai emoji mseme show iko juu au sio mwaki na follow the live ama share the live sawa agithire mudenge ta okitwa Irimo ajira gugeithie agithio muno ne mundu gwitwa Njiro Karori ndagithika ajira gugeithie muno arajira gugeithie muno na agithio ne muthuri murataka wetagwo Waweru kutoka Umoja Serious Limuru nimesalamika Waweru mundu gwitwa Waweru wa Umoja Serious na uga gugeithie muno he's a good friend of mine he's a man that is very visionary ndio ametagwa visionary man jua tu wale wanaona mbele kabisa na watu wanaona hapo pahali wako peke yake yeye anaona mpaka miles away yule anaweza tumia ile limo inasemanga mzee akiwa ameketi chini anaona nini anaona mbali akiwa ameketi chini ndio kushinda nini kushinda kinini kimekalia juu ya mti bana anaweza itumia yangu idea bana ajira idea bana kuma kwa gota Limuru town agirika na arashoka kuongerera koiga atiriri kuria kundu gwitwo Limuru andu niega Limuru business community isalimiwe kabisa acio ne onjoria aria makoragwo kule Limuru magaithike muno Bazoo na maririkana hena kaundu turarikanira step by step tukiugaga koude twathi tukiraga andu one term na ti presidential ona ndeke no tutirathenio neo muno ne presidential hena ruboro ngiro ina kwa ira tatikaneka kwa hiyo horo haru no horo nduri hau ona nginyagia county level that is where we are most interested in because most of the services are devolved matuko maya services nyingi cia rungu rwa thirikari ciake county naona kwa hiyo tunasema majorly
how our counties are ran is very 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 important ona gukira uria bururi uraranwo because anyway much of the services iria tuonana kou matura-inĩ rĩ they are not related to the national government. Doesn't mean that we want the current national government, don't get it twisted, but majorly services iria twendaga matura-inĩ rĩ itihutanĩtie na thirikari nene, cihutanĩtie na kĩ? County, thirikari cia matura. Sawa zile ni serikali za unini ita unini ule kwa divoviro gwitawata nito thirikari cia matura citawata na gathweri kega kaitwa kega githweri serikali za nini gatuzi gatuzi sawa riu acio andui aria maratutongoria at county level are very important. How our counties are being run is very important. Koro county ya Kiambu mundu ta governor Kabogo koro governor Kabogo ne athire ta tamu igiriri probably tutingire uria turi tha ici, we would be miles ahead. Ni tondu ne dirikaraga at some point I was still a very young man then ni tondu ona ndari o thukuru but I remember very well niko tuikaga atiriri andu ni mekwambia guthondekwo thibitari-ini cia county na ifadi neki because people are leaving their own counties to be treated in Kiambu shapata especially level 5 area ya Kiambu andu ni maihuraga kuo muno anyita andu acio the maihuraga kuo ri maihuraga kuo magathi guthondekerwo kuo mageka atia wona ni tondu uria thibitari cia county ya Kiambu ciari njega anyita kuma hindi iria governor Kabogo aumire twacenjanirie ngwaci na murio life has never been the same. But Governor Kabogo was an admin. Leo ni ndeuga na capacity ya muikari wa Kiambu ndeuga ta na undu ungi na ndeuga ni tondu Governor Kabogo ne abataire gucoka Kiambu. I am not interested na gucoka kana kwaga. That is neither here nor there. But ndeuga ate comparatively speaking Kiambu ri mugaru na county nyingi ri Kiambu ina governor ana other counties have 3 ona or even 2 tondu uria wathurite wa mbere kone athurirwe rita ria keri ri then agithurwo kuma the first term uka second term now there is now a new governor uria riu tugira uragisavu kwa ihinda ririku let's say like Mwangi wa Iria. Mwangi wa Iria was the first Murang'a governor. He served for 2 terms. Governor wa Iria then came Governor Kang'ata. You see they have only 2 governors. If other counties makoitwa na a single governor every term mali na governor atatu, the first one, the second one, and now the current ona let's say Kiambu ri ukaitwa na governor Kabogo, governor wa Ititu, governor Nyoro na the current governor wa Matagi ona acio ni ana koguo tukauga atiriri kuma hindi twacenjanirie ngwaci na murio ri but administratively speaking there has never been a governor thini wa county ya Kiambu na nginya daikeno wina gikiro gikuhiriirie kia governor Kabogo. No, he was a fantastic man to be beside everything else ni tondu doi governor Kabogo ri daigatirwo Kiambu ni kuhitia kiwira ona kiwira ari perfect ona ako aigatirwo Kiambu na njira iriku eri watiriri ni arumanire it was just political propagandas na igi spread thini wa county muno ni tondu ni atiritagwo ta mundu urarega gubacirira uria kwaria iyo ni narrative iri ari kuo then. It doesn't mean that is his true self. No. But because it is the narrative that was in the county, he was chased. But not because administratively
he had done anything wrong. Kiwirari, he was a fantastic governor to the county of Kiambu. But political narratives nä irutaga må ndå gä tä gå tekå makania nå kwä na kandengira tå ragia atä rä rä handå tå rarä na wawerå rä u rä ngai ng'ania rä no ngä må ruta gä tä-inä nä amera atä rä rä Kiambu county gä gä ika na kura iria gä ikagia arume na atumia arĩa maikagia kura within the county rĩ there are so many yani there are so many na ingĩ mũno that do you mean gatagati ka andũ acio ikia kura gũtirĩ na mũndũ ũngĩhota gũtongoria na capacity ĩyo rĩu ĩrauga atĩ no ũngĩmũruta they are in their thousands anyita they are in their thousands anyita nĩ makiri ma andũ the only thing that probably they are currently serving in government parastatus government ministries, government agencies, you know, or other areas, or even private areas. Anita, there is still time. There is still time, and time will tell. Anita, and we are looking forward. Because ena madam Muge, her group weketa waterere, uteti wa Limuru. It's a WhatsApp group. Neri ado very active na kwa area siasa cia bururi. There's a certain lady uratu erire atiriri how group you know. Sometimes I don't speak but I just read through. Gaugatire reu madam ucio uratu atiriri ati mundu fulani ndagiuma giti acokerio atiriri mundu ungi politics has a way of humbling certainties. When you're certain, politics will always find a way of humbling you. When you're certain, that I am 100% convinced mudu udagi magitini, politics will humble you. Siasa ni gukuhoreria because you speak from a personal level. No urahenio ni ngoro yaku atiriri ati the county shares the same sentiments as you. No, it is not always the case. Anyita because arutia wirari thini wa county, what are they saying? How are they being treated by people who are not there when campaigns were? Anyita because your campaign ni ici andu aria matari how campaign igikwo ri na matarutire wira ono mwe magietha ite icio ri. Today they are sitting in very big offices within our counties. Dirauga horo wa Kiambu with exemption. I mean our counties. Anyita. Then people are brought from somewhere. Agiokuigua maybe ne mo Maathai, ukene mo Githii, ukene mo, it doesn't mean that kuruta wira because it is just within our republic. And people are working even in Saudi or even in Poland. Takadeo. Anyita. Doesn't mean dage ruta wira. But where were they in their kura ciethagwo? Because they must not be allowed to harass andu aria makoretwo thini wa county. Only a handful andu metagwo liaison officers thini wa some counties like Kiambu we have them. It is just a small group of them aria moigaga ati ni twendanga wathurwo ringi anyita but other people, other staff beside Ashuri, what are they saying? Anyita haya message them aside. Mundu mukomborire thini wa county tugeta ya Kiambu ri utari wa kiria utari na gwakia aikaraga kana akite ri agafatara mbembe ri ndagafatara ahande ku anyita agafatara njui ri acirĩithĩrie ku agafatara ngũrũwe ku ri arĩithĩrie ku, you know. They are not interested in such andu aria makomborete because not everyone in Kiambu has land there. Anyai many people living in Kiambu work in Nairobi. That one you know. There is a very high population of people living within Kiambu but working in Nairobi. Anyita they just rent there. They have a small house somewhere, they rent it, they live there, they live in Nairobi, they work in Nairobi. Does that mean they will ever need a pig? Absolutely not. What of the Muslim community in the county? A pig is haram.
Alright? Will they need a pig? They will not. The way near I probably need a pig near mwene because I do not rent. I live somewhere at home. Alright? Adohena space giga ke. But we take you akwa na thoma kanitha ya Saturday. Will I ever need that pig? I don't. Haya. Set that aside. Say a very small portion taru niye gwitu. Ndugwere horo wa gwitu ithue. Gwitu ri tusitete thina wa buroti ya igana kwa igana. 100 guthi uguo, 100 gukirania. Alright? Buroti ya igana kwa igana ri bagi imo ya kilo 2 ya mbembe ri ingimirima imera cigana 7, isn't it? Say like 3 or 4 seasons. Naguo. So when you give me a single bag this month, when you bring another one next month, will I need it? Maybe not. Iletigwa. Kugwe. We must reason with the people of the county and tell them that adoito, let us brace for change. Let us not be, especially our parents, because they are the most affected. Ewa mami mundu ahego kamute ga ikorofia kana kamute kana ga ikorofia na karenda miake na kangikambia guciara na ena asthma miake no na no kode gukorwo kuo. All right? In 4 years we probably will not hata kuwa mta. All right? Haya gaka ni kamute ga ikorofia ke haha na yoria ni thibitari anyita na mutumia uyu ri ena blood pressure. All right? Gatagati ga kuheo kamute ga ikorofia na guthii thibitari agathondekwo aheo services iria gubataire ri na aheo dawa iria gubataire ri handu ha kuheo mutiri. What would you choose as a parent? Thibitari, isn't it? So what you need is good services. Anyita healthcare infrastructure. All right? Not a way someone will lie to our parents that they need a tree more than they need a hospital. It is not true. It cannot be true. From whatever angle, it is not true. Kumade, it is not true. Kumamwena, it is not true. Is it? So we are trying to reason with our parents in the county. Let us brace for change. And we are praying that they listen to us. Toduriri aya hena muthuri ungi aroigaga atiriri ati ni ature muno aidio anyitete kabagi ga tubebe ona miaka 20 miaka. Dear dad. Dear dad. Ature miaka 20. Miaka 20. Atugate andu ko gwito county. Diera kugane county iri kona ne county ma ICC to. Atugate andu ake kirema. Miaka 20. Athuru ari gena. Ndo akabagi ka bebe. Anyita ga kilo 2. Muthuri ucio na ni ari bebe ahune. No ena asthma. Atu guthondekwo thibitari ri thibitari yo ndikoragwo ndagitari. All right? Atiriri shuari we onawe baba daddy onawe haya ni urakirire bebe riu bebe ni gugikurigita sa is it we must look beyond no mwaka turore makiria mahau ahatiriri because siasa cia mundu muiru ri ni cito position gatatu tari yogi haya no heo gakurwe ne county emwe kuna county emwe hena gatu heo gakurwe nemo ya county cia guku Kiambu Kirima waheo gakurwe ri gakurwe kauri wainuka nako ni uri na murimu wa cukari ni urabatara services icio rigitani ni uhoro wama niguo haya thibitari uri ari handu mbeca iria cihuthiritwo kugura gakurwe ri yagikorwo cikugurite ndawa cia igwa thibitari wathi urigitwo uhote kuruta wira niguo is it we uguthi ukome thibitari thiku 3 na wikaraga we wika ugakora gakurwe ni gakuire anyita no gukoma na private means wirihire kila kindu. All right? Ucoke muko wirihire indo ciothe anyita. That is one patient. Another patient
si Muranga gituthira kwa muhiano Muranga Muranga ri kinya ni mari kirori githia mobile hospital anyita kirori githia gikimathondekaga na bara nginya ungiambia gukorwo bara ukome uguka guthondekwo ni kirori right anyita weri umanaga kurweri na negakuhiriire mucie tondu nawe ukomire thibitari thiku ithano na kori urakaheaga hii anyita karite hii karire hii thiku yake ri githira ugakora nigekiri atia negakuire and you are paying through private means. Right? We must overlook no mwaka tutagararie meciria maito iguru ria tiriri mundu uyu ri beside this PR stance what impactful is this government doing for us as at the county level. Anyita beside the PR stance because kule magavana lewithaici mapafectete PR anyita makoiga niĩ hũragwo nĩ tondũ anga wake nĩ mũgũthikĩrĩria andũ aitũ tũthiĩ na mbere o ũguo anga they are just PR anyita but andũ thĩinĩ wa county ĩyo especially aruti a wĩra thĩinĩ wa county especially the youth thĩinĩ wa county they are suffering but you're still doing the PR stance to look like a saint. No one wants you to be a saint. We are not saints ourselves. But turauga atiriri mbeca cia county tone iragaywo kuma ida thirikari cia ndivuviro what have you been doing na mbeca cia county ona tutirakuria ciaku cia county what have you been doing na mbeca cia county that is the most important, that is what is most important to us. Yes. And nituguthaitha aciari aitu to tutienda kumakuma kumathaitha tutienda maigueta tureguguma we daddy we mami baba please ugagithondekwo naki mbeca ciaku agurirwo nacio muhuko wa mbembe kana ugagithondekwo naki mbeca ciaku ahurithirio gacui maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Ekwirwo ta 20 nĩ maikĩtio ngono magĩkuruhanio na ngahĩha cia gĩũteti mwena wa Gĩthumo hamwe na Nyahururu. Kambĩini cia gĩthurano kĩnini gĩa Karau nĩ itirĩhĩtwo hwaĩ-inĩ ũyũ. Atabarĩra-inĩ ũtaũku tũkũmũrĩka kĩgĩna kĩa Nyota kĩrĩa thirikari nene ĩkoretwo ĩgĩthukĩra mbeũ njĩthĩ. Macio na mangĩ maingĩ mekuo nginoro hwaĩ-inĩ mothe thaa ĩmwe. Macio na mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kũrĩ we ũrabatara mbeca cia kũgũra mũgũnda, kũrĩha school fees, gwaka nyũmba, ona kana we wĩna mwaka ũrathiĩ na mbere, rĩu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie amuru ũrabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6 ũheo ngombo cia nginyagia ciringi mirioni 9 no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative no ihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o ruothe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe ona kana ũhũre 0703027000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736690101 ũtarĩrio ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku no ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu. Gĩthomo kĩa ũgima wa mwĩrĩ ũkĩreherwo nĩ ndawa ya magego ya Dabur Herbal Clove Toothpaste. Mwana amera magego ona korona omere ni mafatarite guthingatirwo ona nginyagia magego mairia uririkane ni tugufatara kumarora na nindakuheire thiri ya gukoragwo ati ukioya gatambayo kamahura no kahura wego gatigira ni mathera ningi agikorwo hitaringi mwana ni akinyia ihinda riake ria kwambiriria guthambia magego ri ririkana ndukamutukanirie dawa ya andu agima na dawa ya ciana amu ni kuri dawa ya guthambia magego kana gukinya magego ya andu agima na ni kuri dawa ya ciana gitumi niki ni tondu chemicals iria cire dawa-ini cia andu agima cia gukinya magego ciena hinya makiria na no irituhere kanwa ka mwana waku gukire ugo wathie kugurira mwana waku ndaga gukinya magego itikira kurora atiriri ino ni ya twana na ni kuri ikiro ka miaka 2 guthie ugo ginya miaka 12 guthie ugo ginya dawa ingihuthirwo ni andu agima ona kana makinyitie ukuru wa miaka 18. Githomo kĩa ũgima wa mwĩrĩ
wareherwo nĩ ndawa ya magego ya Dabur Herbal Clove Toothpaste. Dabur Herbal Clove Toothpaste ĩna eugenol ĩrĩa ĩgiragĩrĩria magego maku kwenjeka na kũgũmĩrwo nĩ mathĩna mangĩ ma magego. Watua kũgũra ndawa ya magego, gũra Dabur Herbal Clove Toothpaste na nduka-inĩ ĩyo yakuhĩ nawe. Dabur Herbal Clove Toothpaste, where there is clove, there is no cavity. The warden led the prisoner down the hallway to his doom. I stood up. Judges, sing me back home. Ndio tunamalizia nayo. Yes. Ngetha nake mundu gwitwa Baba Muiro ajaejae. Akuje huku. Sindio? Ugatwire no ndungi. Nire. No njirire andu ana Ikuru tugacemania Jacaranda Sports Club Saturday no 18th July. Ndio. Tugakorwo na mugithi munene kou Jacaranda Sports Club koguo mugoka andu ana Ikuru ane ngatho muno muthikiriria tugacemania o ringi gũkũ mathaa thita cio tuko muthenya wa Wednesday tunacohi wa ithabethi ni hemarĩtwo njĩtagwo the award winning DJ Mark George Msapere na ni mwingine wewe na ni njĩtagwo Njũgũna wa Wairimũ. Rĩu ũgĩe na mahinda mega. Bye bye for now. The warden led the prisoner down the hallway to his doom. I stood up to say goodbye like all the rest, and I heard him tell the warden just before he reached my cell, let my guitar playing friend do my request. Let him sing me back home with a song I used to hear. Make my old memories come alive. Take me away and turn back the years. Sing me back home before I die. Goko nĩ kwa Inoro nĩ mũciĩ wa Tugino tana ngũnyiti ũgeni kuma rĩu tũgũtwana wega nginya rĩrĩa irĩhanda thaa 4 cia ũtukũ na nĩ atĩ tũtwaranĩte wega tũgathiĩ na mbere wega tũkehoka Mwathani wega na tũgetĩkia Mwathani atĩ nĩ egũtũrũmbũiya maũndũ-inĩ marĩ mothe. Norikane kũrĩa gwa cheza star 779 hash ũrũmĩrĩre makinya marĩa ũgũtarĩrio na nĩ atĩ ndĩ na mbeca ciaku ngiri 20 bonus star 779 hash. Option 2 nĩ Inoro, option 3 ũthure mathandũkũ, option 4 ũkũhũthĩra ciringi 99 tu peke yake. Na cio thina ũkuire mecia thaka na ũigĩrĩrĩki cheza nĩ tũkienega telefoni BCLB license number BK 0000856 mũndũ gwĩtwo Jeff Mũnga wa Ithira thomere mohoro ma Inoro mĩaraho mathaa 1 cia hwaini na nĩ mohoro ma hwaini. Karibu sana uri haria hothe uri Manyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare. Inoro FM. Inoro hwainĩ kwĩro 20 gũikio ngono magĩkuruhanio na ngahĩha cia kĩũteti mwena wa Gĩthumo na Nyahururu. Kampeni cia gĩthurano kĩnini kĩa Ol Kalou nĩ ciatirihwo hwainĩ ũyũ na tabarĩra-inĩ ũtaũkĩtwo kũmũrĩka kĩgĩna kĩa Nyota kĩrĩa thirikari nene ĩkoretwo ĩgĩthukĩra mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ. And I have told
told the Inspector General of Police kila mmoja mwenye anafanya mambo hayo lazima apelekewe hatua ya kisheria. Olkalau niturahoya thayo na njira nene muno. Karau twatiwo haha andu aria angi othe mathi. Muno ithu tugacoka kuhoya na cumbi kana kuriranira. And we cannot trust the police. They are the ones that are being used by Mr. William Ruto to come and try and subvert the will of the people. Nitokwenda atongoria maungane na maige thayo bururi Kenya yothe turenda thayo tu thaici na nginya githurano-ini. It has been decided that these proceedings will adjourn until tomorrow morning at 9 a.m. on the dot. Jeff Muga wa Waithira na mukira ngeithi ciakwa na gitio kinene ngunyite ogeni metha-ini ito ya mohoro ino ni ceceni hakuhi nawe Inoro FM mohoro ma Inoro hwaini thaa imwe na njira ithiranite ekwirwo 20 ni maikitio ngono magikuruhanio na ngaheha iria ciagomeire mecemania ya mwaho wa Linda Mwananchi mwena wa Githumo na Nyahururu muthenya wa Kiumia. Minister wa gitari wa bururi Kipchumba Murkomen augite ni athite munene wa mbuto ya borithi bururi-ini Douglas Kanja atafanie mugururio wa kuhitana na batoni cia nyanake iria ikoretwo igitumura ngaheha guku bururi-ini. Ni mwandikitwo Wainaina wa Kamukwa uratuhinyiria icio. Akiaria ari kaunti-ini ya Turkana, Murkomen augite rwonge rwa borithi ruthiite na mbere na gwikia ngono ekwirwo aria marakuruhanio na ngui cia micemanio ya kiuteti kaunti-ini ya Kisumu na Nyahururu, guku akiuga uthuthuria no urathie na mbere. And I have told the Inspector General of Police, regardless of any person's position and stature in society, kila mmoja mwenye anafanya mambo hayo lazima apelekewe hatua ya kisheria. Athingireirie ati rũhonge rwa ũgitĩri nĩ rũrĩkĩtie kũgacĩrithia ũgitĩri matũra-inĩ ma Olkalau na kũrĩa gĩthurano kĩnini gĩtanyĩtwo kũhanĩka aramithi kiumia gĩkĩ, akiuga nĩ makũnyitanĩra na kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka ya IEBC gũtigĩrĩra gĩthurano kĩu kĩrĩ na ũma na waragania. Na nataka niwapatie hakikisho ile elections ya 16 kwa Olkalau itakuwa ya huru na itakuwa salama. Wale maaskari tumeweka pale, tutaweka maaskari hata kama kwa police station nahitaji askari 100 tutaweka pale, kwa sababu tunajua kuna watu wanataka kuleta vuruku ndio wa blame police na kublame serikali. I want to assure watu wa Olkalau, go and vote on 16th. The elections will be free and fair, and we will deploy the highest number of police officers to ensure that the elections is peaceful. Ihinda-inĩ ũrĩa Murkomen athiĩte na mbere na kuorota mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua akĩmũcukĩra gũkorwo na ũmenyo wa ciĩgiĩ kĩhumo kĩa imwana ici, gũkũ akĩrutĩra mũkana ateti arĩa maratambia ndeto cia rũmena. Ile milifanyika hapo Nyahururu inatokana na matamshi ambayo haifai kwa wanasiasa. Ule mtu mkabila na mpenda vita alitangazia hata wenzake wenye wako opposition pamoja, wakasema msikanyake Olkalau. It's a shame that opposition leadership of this nature is existing in our country at such a time as this. Maya mokete rĩrĩa ikundi cia gũtetera ihoto cia ũmũndũ ithiĩte na mbere na kuonania kĩgirĩko kĩao nĩ mĩtugo ya mbatũ na imwana ici gũthiĩ na mbere na kũgagia mũingĩ na ateti maitho-inĩ ma maabitha a borithi. Why is it that the DPP is so fast to approve arbitrary trumped up charges such as treason, terrorism, but we're not seeing any officers, commanders being held to account for the violations that are happening now? Arina hamusho watu ginotana Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi niye jitagwo Wainaina wa Kamukwa. Na kampeni cia githurano kinini kia Olkalau kaunti ya Nyandarua nĩ itirihirwo mathaa-inĩ ma thinacara cia hwaĩ-inĩ mwerekera-inĩ wa githurano kiu kiria kirarĩirio tarĩki 16 mweri-inĩ ũtũrĩ wa mũgwanja, na kampeni icio itirihirwo thutha wa gũkorwo igĩthiĩ na mbere kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩeri 2 kũrĩa mwaho ũkoretwo ũkĩhũrĩra ndebe. Mwandĩkitwo Simon Ngure no ũkoretwo akĩrũmanĩrĩra na kampeni icio. Thutha wa makiria ma mĩeri ĩrĩ ya kambeni arĩa manyitaga mbaru kĩama kĩa DCP marokire kũgomana mũciĩ gwa seneta wa Nyandarua John Imedho mwena wa Mugumo-inĩ, kũrĩa magĩire na mũcemanio mũkuhĩ, atumia makiuga matuĩte itua kũrũgama na Sami Kamau kuona manona wĩra wake na hau kabere. Seneta wa Nyandarua John Imedho na mũmbunge wa Kĩbĩbĩri Wanjikũ Mũhĩa manyitire ũgeni atongoria kĩheri mũcemanio-inĩ wa mũthia wa kambeni. Medho akiuga gĩthurano kĩnini kĩa Olkalau nĩkĩo gĩkuonania ũrĩa mũingĩ wa kĩrĩma ũkuĩte thirikari ya Kenya Kwanza. Because we cannot trust you and we cannot trust the police. They are the ones that are being used by Mr. William Ruto to come and try and subvert the will of the people. Oho augĩte nĩ makarangĩra kura cigĩtarwo bata tu amemba a kĩama kĩao maige thayũ. We had you tell our young people that they should vote and go home. We are not going.
We are not going. We are not going. We shall only leave the polling station once the last vote has been counted. Mũhũranĩri gĩtĩ kĩa Olkalao na tigiti wa kĩama kĩa DCP Sami Kamau augĩte arĩ na mwĩhoko nĩ akahotana gĩthurano kĩa mũthenya wa kana kiumia gĩkĩ, akiuga mũingĩ wa Olkalao nĩ wonanĩtie wendi mũnene wa kũmũthura. Our people have eaten all the goodies that you have given them. But at the end of the day, they have told you their resolve is one term. And their member of parliament is none other than Sami Douglas Kamau Waweru. We are telling you, respect the voice of the people. Mũrũgamĩrĩri wa komishoni ya ithurano na mĩhaka gũkũ bũrũri-inĩ IEBC gĩcigo-inĩ kĩa Olkalao Mũhĩa njĩra-inĩ augĩte meharĩrĩria mothe ma gĩthurano kĩnini kĩa Olkalao nĩ makinyanĩire na ũnyagia wa indo iria cikahũthĩka gũikia kura ũkanjĩrĩria mũthenya wa rũciũ. Plans are ready. We are ready. We are releasing the PODPOs to the polling stations on Wednesday. They spend the night there and they do all the demarcation of the polling station and the branding and all that in readiness for the voting which takes place on the 16th. Mũcemanio wa mũthia wa mwaho wa UDA wĩkĩkĩire kĩharo-inĩ gĩa KMTC mwena wa Olkalao ũrĩa ũrarirũkia bendera ya kĩama kĩa UDA gĩthurano-inĩ kĩnini kĩa Olkalao Mũcinanyaga akiumagario nĩ ambunge kĩhĩri arĩa nĩ hamwe na Mwangi Kĩũnjũrĩ, Eric wa Mũmbio hamwe na Oscar Sudi. Na ninataka tufanye uchaguzi wa amani kwa sababu sisi ni wapenda amani. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaũntĩ ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Gure. Na gĩkundi kĩa Mount Kenya Caucus nĩ kĩũrĩtie mũingĩ na atongoria mathingate thayũ mbere hĩndĩ na thutha wa gĩthurano kĩnini gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Olkalao kaũntĩ-inĩ ya Nyandarua. Amemba a gĩkundi kĩu maikĩtie rĩtana rĩu thutha wa nyanake gũkorwo ikĩhũthĩrwo gũthararia thayũ mwena ũcio kũrana wa atongoria amwe a kĩũteti makoretwo magĩtuhũka mĩario ya ũcogeri mĩcemanio-inĩ yao ya campaign. Patrice Mbiri nĩ aratarĩria. Ũcio ũriganĩtie nawe gũkagĩa thayũ nĩ tondũ waku. Ũmwĩra ndũgacũngĩre ngahiha. Ngai atwarane na inyuĩ. Makiaria thutha wa mahoya ma hamwe na marĩa mekũrehete hamwe atongoria atumia kuma constituency ya Olkalao itũra-inĩ rĩa Munyeki. Atongoria aya a gĩkundi kĩa Mount Kenya Caucus matongoretio nĩ mwandĩki mũkaru Salome Mũhĩa Biako. Mũtabania wa gĩkundi gĩkĩ wa Ngoro wa Mwangi nĩ makomithĩtie na njĩra nene ciĩko cia ũmaramari iria cikoretwo cigĩkĩka na kwĩyumĩria na iria kaingĩ cirakuruhania kũhũthĩka kwa ikundi cia mbeũ njĩthĩ na makĩũria atongoria na mũingĩ gũthingata thayũ. Ihinda-inĩ rĩu mũtumia wa ũrĩa ũrarĩ mũmbunge mũtigaire David Kĩaraho, Jacqueline Kĩaraho, nĩongereire kuga atĩ nĩ wega atongoria gwĩthema gũtuhũka mĩario mĩũru na ĩngĩcũngĩrĩra ngũĩ na ũitĩki wa thakame, na akĩhinyĩrĩria atongoria na mbeũ njĩthĩ gwĩthema kũhũthĩkaga ũru, na akĩũria atongoria na mũingĩ gwĩkĩra tũnua twao ithege. Atumia aitũ a Olkalao nĩ tũrahoya thayũ na njĩra nene mũno. Karau tũgatigwo haha andũ arĩa angĩ othe mathiĩ. No ithuĩ tũgacoka kũhoya na cumbĩ kana kũrĩranĩra tũthiĩ maru-inĩ na tũhoe Ngai atĩ bũrũri ũgĩe na thayũ, atĩ rĩrĩa kũgĩte na ngũĩ kana thĩna ciana citũ nĩcio ikuaga. Thayũ kũngĩaga bũrũri witũ no wĩkare ũru, na tũratũire mĩaka mĩingĩ mũno na mũheshimiwa na tũtirĩ tũigua kũndũ kũrĩ gwaikio mahiga kana gũkũrũ kũrĩ kwahũranwo. Tũtirenda kũgayanio ngurubu. Karau nĩ ĩmwe na andũ gũkũ nĩ andũ amwe na tũrĩ kĩndũ kĩmwe ithuothe. Mararia ihinda-inĩ rĩrĩ rũhonge rwa ũgitĩri rũrutĩte mũkana mũhiũ wa ũrĩa ũkũnyitwo agĩthararia thayũ kana gũtuhũka mĩario ĩngĩcogera ngũĩ nĩegũkorwo agĩkinyũkĩrio ikinya ihiũ rĩa kĩwatho. Ngĩribota Inoro FM kuma mũciĩ-inĩ wa Olkalao kaũntĩ-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Patrice Simbiri. Na gĩikaro kĩrĩa mũmbunge wa Nakuru Town East David Gĩkaria arathĩtwo kinyie nĩ kamĩtĩ ya mĩhaka na ithurano wa IEBC nĩ gĩtĩrithio nginyagia mũthenya wa rũciũ thaa 3 cia rũcinĩ. Kamĩtĩ ya maũndũ megiĩ mawatho ma ithurano thĩinĩ wa IEBC gĩtongorio nĩ Commissioner Alutalala Mkwana
nĩ ĩtĩkĩrire ihoya rĩa gĩkaria thutha wa wakiri wake hamwe na mũteithĩrĩria wake kĩũmbe kuga matirambĩte gũthererwo wega na gũtaũkĩrwo wega nĩ mĩario ya ũcogereire kũrerĩkana mũmbunge ũcio atuhũkire mwena wa Ol Kalou hĩndĩ ya campaign cia gĩthurano kĩnini. Joel Kimani wa Njuguna niwe ũratũhinyĩria icio. Makamishna IBC mathĩte mũmbunge gĩkaria gũgakinya mbere ya kamĩtĩ ĩyo hĩndĩ ya gũthikĩrĩrio gwa cira ũrĩa arĩ naguo kamĩtĩ-inĩ ĩyo, harĩa mũmbunge ũyũ akuruhanĩtio na kũheana mahaki hĩndĩ ya kambĩini cia gĩthurano kĩnini kĩa Ol Kalou. Oho kamĩtĩ ĩyo ĩgĩtĩkĩra gũtĩrĩria gĩikaro kĩrĩa kiuma gĩtabanio ũmũthĩ, ĩkiuga kũrarĩ na mahĩtia marũa-inĩ marĩa gĩkaria aratũmĩirwo. It has been decided that these proceedings will adjourn until tomorrow morning at 9 a.m. on the dot, that the honorable member may present himself so that these proceedings may commence. Ona gũkĩrĩ ũguo kamĩtĩ ĩyo nĩ ĩreganire na itũmi ingĩ o ciothe iria ikurutĩtwo nĩ mawakiri a mwena wa gĩkaria. Makamishna a kamĩtĩ ĩyo makiuga itũmi icio itirĩ na mĩthingi o yothe. The evidence to be relied upon or to be served upon him. Indeed, this was done. Regrettably, the email that was used, we have just been informed that is no longer in use by the Honorable Member of Parliament. On that basis alone, it has been decided that these proceedings will adjourn. Mathaa-inĩ ma kĩroko ũmũthĩ gĩikaro kĩrĩa kiuma gĩtabanio nĩ kĩambire kũrũgamio kwa ihinda, kamĩtĩ ĩyo ĩkĩenda gĩkaria agekinyia ye kĩũmbe nĩguo gũcokia thitango iria imũgũmĩire. We are therefore adjourning this committee. We will meet here at 1:30 p.m. today, and we expect the Honorable David Gikaria to be present so that this matter may proceed. Wakiri wa mũmbunge ũcio Michael Mbogi orĩtie kamĩtĩ ĩyo kũrũmĩrĩra mĩtaratara yothe na gũtũma marũa marĩa mabatie kũrĩ mũmbunge ũcio, akiuga gĩkaria ti kũrega aregire gwĩkinyia mbere ya kamĩtĩ ĩyo. Honorable Gikari to appear here. He must have been served properly. He was not served. Kiumia kĩhetũku IEBC nĩ ĩrahũrire faini ya ciringi mirioni 1.5 mũmbunge wa Gĩbĩbĩri wa Njiko wa Mũhĩa thutha wake kũnyitwo na mahĩtia ma kũrekereria mĩario ĩngĩcogera ngũĩ hĩndĩ ya kambĩini nini cia gĩthurano gĩa Ol Kalou. Oho kamĩtĩ ĩyo ĩkĩenda Wanjiko Mũhĩa kũhoya ũrekeri kĩng'ang'a-inĩ kũrĩ mũingĩ handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Namba nene ya Kenya matirĩ maratua itua rĩa no magathura ta president hĩndĩ ya ithurano nene cia mwaka ũkĩte, ona kana nĩ kĩama kĩrĩkũ gĩa kĩũteti makanyita mbaru. Ũũ nĩ kũringana na ũthuthuria wa mawoni ma mũingĩ ũrĩa ũtabanĩtio nĩ kambuni ya Infotrack, ũkĩona nĩ gĩcunjĩ kĩa 41% kĩa Kenya matirĩ marahota gũtua matua makinyanĩru, oro rĩrĩ nakĩo gĩcunjĩ kĩa 29% kĩa Kenya maugĩte gũtirĩ kĩama ona kĩmwe gĩa kĩũteti maranyita mbaru. Tora Jathani Kamau aratarĩria athathauria maũndũ megiĩ ũteti nao maugĩte mĩrũgamo ya Kenya ĩgũthiĩ na mbere na gũcenjia o ũrĩa ithurano nene irakuhĩrĩria. Thĩinĩ wa ũthuthuria wa kambuni ya Infotrack wonanĩtie namba nene ya Kenya matirĩ maratua mwereka ũrĩa makoya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Kwa mũhiano gĩcunjĩ kĩa 21 kĩa Kenya matirĩ maratua nũ magacagũra ta president mwaka ũkĩte, kũrĩa gĩcunjĩ kĩa 32 kĩa Kenya maugĩte magacagũra president William Ruto. Kũrĩa gĩcunjĩ kĩa 32 kiugĩte gĩgacagũra president William Ruto. Naguo mwena wa mũng'ethanĩro gĩcunjĩ kĩa 21 matirĩ maratua nũ makanyita mbaru. Kũrĩa ũthuthuria wa kambuni wonanĩtie Kalonzo Musyoka nĩ ũtongoretie na gĩcunjĩ kĩa 27, akĩrũmĩrĩrwo nĩ Fred Matiang'i na gĩcunjĩ kĩa 26 na Edwin Sifuna gĩcunjĩ kĩa 19 harĩ 100. Wawĩra Njue na Mike Tu nĩ athathauria maũndũ megiĩ ũteti. No gĩcunjĩ kĩa 37 kĩa Kenya matirĩ maratua nũ makanyita mbaru atuĩke mũtithia wa Ruto hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte, kũrĩa mũnini wa president Professor Kithure Kindiki atongoretie na gĩcunjĩ kĩa 34 harĩ 100. Harĩ ngumo ya ciama kĩama kĩa UDA kĩo gĩtongoretie na gĩcunjĩ kĩa 22 harĩ 100, gĩkarũmĩrĩrwo nĩ kĩama kĩa ODM na gĩcunjĩ kĩa 21 harĩ 100, kĩama kĩa DCP gĩcunjĩ gĩa 9 harĩ 100, kĩama kĩa Jubilee gĩcunjĩ kĩa 6 na kĩama kĩa Wiper gĩcunjĩ kĩa 5 harĩ 100. Kĩama kĩa ODM kĩgwithĩtie ngumo yakĩo na gĩcunjĩ gĩa 17 harĩ 100, nakĩo Jubilee gĩcunjĩ kĩa 2 harĩ 100.
no nä kå gä kia 29 kia Kenya matiri matuonekia makĩrĩko kĩa ũteti megũkorwo makĩnyita mbaru landscape ya kisiasa injajipanga kurauka andu ageni na kuwa Mukenya ni weterere kwamba kuona haswa ni mutongoria uriku ungikikiria kura. Wanangojea mpaka ifike mwisho ndio wanafanya uamuzi, na ni sababu hiyo kubwa mara mingi tunakosa kuchagua kama viongozi ambao wako waadilifu. Na harĩ ngumo cia ngwatanĩro cia kĩũteti, ngwatanĩro ya thirikari ya Broad Based nĩyo tongoretie na gĩcunjĩ kĩa 27 harĩ igana, ĩkarũmĩrĩrwo nĩ Linda Mwananchi na gĩcunjĩ kĩa 24 harĩ igana, Mwahu wa Kalonzo na mũtongoria wa kĩama kĩa DCP na gĩcunjĩ kĩa 20 harĩ igana, na Wakenya arĩa matarĩ maratua itua nĩ mwahũrũko wa kĩũteti makorwo makĩrũmĩrĩra nĩ gĩcunjĩ kĩa 28 harĩ igana. Tigiti wa Kalonzo na Sifuna harĩ kũrũra gĩturwa kĩa president nĩ ũranyitwo mbaru nĩ andũ aingĩ arĩa nĩ gĩcunjĩ kĩa 23 harĩ igana. Gũkũ naguo tigiti wa Kalonzo na Matiang'i ũranyitwo mbaru nĩ andũ gĩcunjĩ kĩa 16 harĩ igana. Vyama mingi nchini Kenya viliundwa kwa msingi ya kikabila na maeneo. Vyama ino iria nyingi ithonde ni andu kiumbe na magitwa takwo ici yao na muikia kura ndakoragwo akigwa kiama kiria ni giake na uthuthuria uria watabanirio gatagati ga tariki 22 na 23 mweri mhituku wa 6 urakorirwo gikuruhania Kenya 3 kuma matura matiganite guku bũrũri-inĩ. Hadi na Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, jetagwo Jathan Kamau. Na rĩu tũrongoreria riboti ĩrĩa tũkũmũrĩka na njĩra ndĩku thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Na mũthia-inĩ wa kiumia thirikari nĩ ĩrarugũririe itĩna rĩa kerĩ rĩa kĩgĩna gĩa kũhũra mbeũ njĩthĩ njeki gũkũ bũrũri-inĩ kĩa Nyota, na mbeũ njĩthĩ makinya o 122 nĩo magunĩkĩte na kĩgĩna kĩu. President William Ruto akĩanĩrĩra mũbango wa kwehereria mbeũ njĩthĩ acio magoti nĩguo kũmahotithia gwĩthegea biacara-inĩ ciao. Francis Madi niwe ũrĩ na riboti ĩyo makĩria. More than 122,000 young entrepreneurs across all 47 counties are today receiving business support worth more than 3 billion Kenya shillings. Nĩ mũtongoria wa bũrũri niwe mũgathe William Ruto hĩndĩ ya kũrugũria itĩna rĩa kerĩ rĩa ũheani wa kĩgĩna gĩa kũhũra njeki mbeũ njĩthĩ kĩa Nyota. Mũtongoria wa bũrũri akĩanĩrĩra kweherio kwa magoti ma kĩbiacara kũrĩ mbeũ njĩthĩ aya arĩa magunĩkĩte na kĩgĩna gĩkĩ gwa kahinda ka mĩaka 2. I therefore direct the Intergovernmental Budget and Economic Council working together with the county governments to develop and implement a 2-year business permit waiver for all Nyota beneficiaries. President akiuga ikinya rĩrĩ nĩ rĩa gũteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ aya nĩguo kũmehereria moritũ marĩa mageragĩra hĩndĩ ya gũtabania wonjoria. Hamwe na ũguo mũtongoria wa bũrũri nĩ arutĩte watho kũrĩ ministry ya iganda na thothaitĩ gũkũ bũrũri-inĩ gũthondekera mbeũ njĩthĩ aya arĩa magunĩkĩte na kĩgĩna gĩkĩ ibandĩ cia mwanya iria marĩhũthagĩra gwetha ũtungata wabici-inĩ cia thirikari gũkũria biacara ciao. I further direct the Ministry of Cooperatives and MSMEs Development to establish a national Nyota identification mechanism so that every beneficiary can seamlessly access government services, incentives and opportunities designed to support enterprise growth. Harĩ kĩgĩna gĩkĩ kĩa Nyota, thirikari yarekereirie kĩgĩna gĩa ciringi bilioni 3 kũrĩ mbeũ njĩthĩ 122 na kũrĩa o mũndũ amũkĩrĩte ciringi 25,000 na kũrĩa 3,000 cigĩtwo thĩinĩ wa kĩgĩna kĩa marĩhi mokũrũ kĩa NSSF na kũrĩa gũkinyĩria rĩu harĩ itĩna rĩa kerĩ na rĩa mbere mbeũ njĩthĩ aya rĩu mamũkĩrĩte mũigana wa ciringi 50,000. Mimi nasikia watu wengine wakisema 50,000 ni pesa kidogo, 22,000 ni pesa kidogo. Kama unafikiri pesa ni kidogo, wewe kuja utuletee mingi zaidi. For the time being, we are grateful and in future we will expand this grant. Andũ-inĩ ha Inooro FM niĩ njĩtagwo Francis Madi. Riboti ĩyo ya Madi nĩyo tũkũrika mũno thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku hwaĩ-inĩ wa mũthenya. No twende kũmenya inyuĩ mũrĩ ta mbeũ njĩthĩ arĩa magunĩkĩte na kĩgĩna gĩkĩ kĩa Nyota nĩ atĩa kĩmũteithĩtie kũgacĩrithia mũtũrĩre wanyu. Nĩkĩ hihi we wĩkĩte angĩtũraigua maroya magekenia nacio na macũngĩra magekora matirĩ kĩndũ. Nĩ mũracihũthĩra gũthondeka mĩeke ya mawĩra, kwĩyandĩka na ona kwararamia mawĩra macio nĩgetha mũhote kwandĩka aruna anyu tũhũrane na thĩna wa wagi wa mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Tũkwamũkĩra mawoni maku ona twarika tabarĩra-inĩ ya ũtaũku hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Ĩndĩ rĩu twambe tũthiĩ kũrĩa matũũra-inĩ thĩinĩ wa mohoro kĩmuruti tũmenye ũrĩa matũũra maitũ maregariũra.
mohoro kimurutio tugikurehera maria tukuhungiire kuma kaunti-ini citu. Nituhungure kaunti ya Nyandarua. Aikari matura maigi gicwini kia ubunge kia Olkalau kaunti ya Nyandarua no mathiete na mbere kuhinyiriria thirikari kuhitukira honge cia ugitiri kumahe ugitiri wa kuigana guku makiuria na kuhinyiriria atongoria muno ateti gwithema undu o wothe ungicungirira ngui na ngaheha ihinda-ini riri makiaria matura-ini maria nerurie Kaimbaga, Ngurika, Ndunduri gwa Kiongo na Tumaini. Aikari aya niguo ni kuri muthenya twokirire tukiigua ni kurare na taxi ciari ku mukawa-ini. This man who is fighting for his life. Twatigia thiku ithatu tuthurane tugie no horeri tikage na gucongoirana guku Karau. We are brothers and sisters. Tutigetikire kufurugo riu twatigia hanyeni na marigo bana kiaito metikire tu ukiririria utarefuja tuthikiria wanasiasa othe matura magitwekira mararia ihinda-ini riri githurano gitigitie thiku ithatu na ciiko cia maramari ikundi cia nyanake cikihuthika cithiete na mbere gwikika mahinda kwa mahinda. Ngiripota Ndeto Kimurutio kuma Olkalau, Jetago Patrice Simbili. Riu nituhungure Kajiado County tuigue ni mariku meyumiritie. Murorongano uria urari utafanio muthi wa rucio tariki 14 uri na muoroto wa kuhinga cingiriro cia runyanjara rwa nyamu rwa Amboseli kurumirira ngucanio iria irari ho kuma kuri ruhonge rwa kurira nyamu cia githaka rwa KWS na thirikari ya kaunti ya Kajiado ni urugamitio. O ni thutha wa gavana wa Kajiado Joseph Ole Lenku kuga President William Ruto ni arikitie kuingirira na kuheana mwerekera. I have been very privileged to receive the call of the President Ruto, regarding the current tension in Amboseli, following the community determination to stand up for their right, following the return of Amboseli to the Maa community by President William Ruto in November 2025. The President asked me, and I delivered the message accordingly, that we ask our community to de-escalate the tension in Amboseli because the government is committed to go out of its way to resolve the court case and the dispute that currently exists in Amboseli. Ndeto Kimurutio kuma kaunti-ini ya Kajiado Getwo Wacuka wa Kiarie. Riu reke tuhungure kaunti ya Kirinyaga. Matura no thiete na mbere na gucakarira wakorwo githima thibitari na gukora ringi gutire na ndawa na gucoka kwiro makoro magicigura kuri ara maigite matuka. Kali emobea about 2.8 billion nigetha mubote ku facilitate ogima wa mwiri thini wa Kirinyaga. Kaimbi icio cithiaku ni ucakaite na njira rĩrĩa wakorwo githingiria na kandi ya SHA guku ringi makiuga marero itararuta wira. Kinya bara dispensary makero bo bate ndawa bate equipment magatengerio kirugoya maka na ku magathi magakora kwina SHA setiraruta wira. No kuri ugu muingi ni uthiete na mbere na gutarana na kuga githirano kia mwaka wa 2027 no nginya iyo gakorwo na kura o njethi yo ekura matena itheru yo niyo bunduki na rithathi no ndakaragio ogu kwaria na cieko gutire. Ngirivotera Ndeto Kimurutio kuma kaunti ya Kirinyaga, Njetago Johnson Muraithi. Macio ni mutogo kuhungeire thini wa mohoro Kimurutio kaunti-ini citu. Twarikie na mohoro na twarikie na mohoro Kimurutio na rune ihinda riega turike tabarira-ini ya utauku hwaini wa mothe tukimurika uhoro wigie kigina kia nyota kiria mbeu njithe makoretwo magithukirwo ni thirikari guku bururi-ini niguo kumahura njeki. Karibu sana. Uma na waragania wa ndeto tabarira-ini ya utauku. Utauku wa ndeto. Kigina giki kia nyota kiarugũrirwo ni thirikari ya Kenya Kwanza ritanjire mwe ya kuhura mbeu njithe njeki na niguo kihurana na mathina ma wagi wa mawira guku bururi-ini
thina uria ukoretwo uri munene muno ni undu wa gukorwo turi na youth bulge kana kuri na mbeu njithi aingi muno mararikia mathomo makauma ma university makauma ma college no moka mauma nanja gutiri na mieke ya mawira na kigina giki hihi ucio niguo wari muoroto wake ndiukana ni ukikoretwo ugikinyanira uria wagiriire na kuringana na riboti cia thirikari ni ati mbeu njithi makinya 122 nio marikite kuguneka na kigina kiu kibangitwo atia hari na ikereka ria mbere mbeu njithi maraheo ciringi 25 ciringi ici 25 mundu arakinyirwo ni ciringi 22 ni tondu 3 na iroyo igaikio kigina-ini kio kuru-ini kia NSSF nigetha mundu ucio mwithi akaigirwo hacoka hakinya riu ningi ikereka ria keri ria rugoririo Friday ya last week kana muthini wa kiumia nakio ningi mararugorio kigina kingi gia 25,000 gia kugomania ciringi 50,000 ni tondu o mbeu njithi abati gukorwo akiamukira grant ya ciringi 50,000 cirutitwo ciringi 6,000 ni undu wa ithatu haha ici 6 igaikio kura kwa NSSF no rukiria andu aingi matataukirwo ni ati hihi mbeu njithi ya maraheo mbia angiona matiramenya moya ciake tondu gutirarumirirwo gakakimenyeka oya wathi gwika ate na mbeca icio ngina marathi magekenia angi makare cigathira oria mekire uhoro wa kigina kiria kia Hustler Fund mundu akombaga akauga ici no mbeca citu akaria na no aturaga arumagiriru tu message twakiru weriha mbeca tondu ni wagikombire no kaundu karia kari ho kangi ni ati mbeca ici uri gwigitwo grant mbeu njithi ya maraheo free guti mundu kariha ugu ni ukorwo ni ukuhuthira wega ciringi ici 50 ni tondu na ici 3 irakigo no ciaku we ici 44 ni uthie uhuhiriria biacara gaku okone kanyuthi okone gasaruni okone kaundu kangi wikaga nigetha ituike cia guteithia na ono hote nginya na guthondeka mieke ya mawira kuri mbeu njithi aria angi ndoru kaundu andu angi matoni ati mukenya nie nawe tutire gigoti ni tukariha mbeca ici ciheanitwo bure gutiri gucokia gutiri kurwa uria cirathii na mbere indo uria cikuramatwo no we murihi wa igoti ni ukariha tondu ni grant kuri mbeu njithi which is good tondu matiki na mbeca ona utuika no mabati gukina ka discipline ka mundu toni agithukuma ciringi ici ngiri wake neo 25 kana 50 ciagiciara ri ndurihagio ciringi tubeca tunini uria andu marihagwo maheagwo runi rwa help mundu athoma akarihaga tunini gabiacara kagirari ndurihagio kono no ciringi 1,000 mweri kana 500 mweri nigetha makome responsible tondu gutikiru kiuruta kindu gia bure indo cia bure itire ruo na tondu na SMS ciakwa cina gathina kanini rira twari na njira thimo no nyende muno makiria gikorwo we mbeu njithi na ni ugunikite na kigina giki kia nyota no nyende udaririe ukihuthiritye atia na mifango yaku ni iriku na no advice mundu uria utari uragunika na kigina giki yandikithie nigetha ahote guthondeka muturire wake na nyota ni kuga National Youth Opportunities Towards Advancement tafarira kana program ya thirikari Reverend kungiotekega muno cio njoera thimu cigana ona nigetha ngoro ngiaraniria na mbeu njithi aria magunikite na nyota kana ona aciari ao matwire hi marona ciana ciao igitereba atia kigina giki haya takura SMS cina githina kidogo uguo tuguthie muno wa thimu Pero atia gutina kauru munene nie njitagwo John Wairia kuma Kamuka biye aha nie kigina kiu die neje ko kiagirito ni twakihuritie ono ihuritie nie ne taihuritie no dia kionire kitu ai niki kiuru kana no wagikiritie miaka asa dia kiritie aha no njigua kwina makioirwo aria twari nao amwe ni monire no nie dia kionire ndigagwo ni njira iriku makihuthirie ta njira tiri my brother aria magunikite na kigina kiu ri we wonete magika ate nakio ni meiteithĩtie to kwina murata wakwa guku Kamuka bia korwo na gabiacara ni oire na ni ainuite wega ni athiete o wega ni
Sawa, thank you. Ukona kigena kio nike muteithĩtie. No niĩ ndĩrakĩũrio na niĩ rita rĩrĩ rĩngĩ ngĩheo na niĩ ngĩrere. Nĩ ukuona ndũgakue ngoro. Asante. Haya, ucio ni apply no ndariona. Ketuigue mundu hi wa nona. Hello. Moga. Kwero atia? Muthuri. Gutina kaurwe. Wene ndukiritie miaka yako apply nyota. Aterere Moga. Ndaga kijana kama ipisa geta gokira gwi. Tajira wonete akigunĩka atia? Na tondu nika apply te hindi mwe. Na gakiheo ciringi 30,000. Uguo no nyende njuge ati ni hakwa kiho no ndiramenya kana ni andu othe gitaraheo. Tondu kuringana na andu aria ngoretwo ngithikiriria uhoro wao ri. Matikoretwo makiona ingi makauga ni maapuraire na matiaheirwo no ni hakwa ni ndonire gakiheo 30,000. Agakiongera kawira gako karuta kawira ga kinyuthi. Good. Uguo no wega njuge kiho andu mangiapuraire na metikire ri. No giteithia andu na njira imwe kana ingi no korwo ni tucokerio kazi mtaani Moga witu ri. Au no angikorwo hehegega muno tondu hau ni turamenya ati ni sure bet. Uguo we ungiorio nyota na kazi mtaani ungiuga kaba kazi mtaani. Ni ingiuga kaba kazi mtaani Moga. Au ni hega tondu ni tuonaga nginya mbeu njithi na yuthi ingi tondu niyo tuwi niyo ingi muno ri. Matiagiekaga muno akorwo ni ta guku kaunti ino ya Naikuru akorwo ni ta gicigo mbunge giki kia Bahati twagikorwo tukiona ati ayuthi acio ni magateithika no nona giki kiraheo andu amwe na amwe no hakirorwo wega muno Moga ndugene ihinda rega nike iyo mairu 6 tuyoni. Asante ndikwamba kuwa thimu ngereke tombe tuthi kura kaunti ya Naikuru tunyitane na mwandikito Robert wa Maina tuthikiririe mbeu njithi aria meyumiritie muthiini wa kiumia kwa mukira kigina kiu ni matanya mariko mari namo na hihi agiko ni mamukirite itena ria mbere kana ikereka ria mbere hihi mekire atia na kigina kiu kia nyota na mabangite gwika atena na itena riria keri kana ikereka ria keri ria kigina kiu na kana hihi mbeca ici ni iramateithia kuringana na mathina maria mena mo kana ni marahota kwihuhiriria wega makauma makaringa mukiro wa thina makaruga mukiro uyu ungi makambia kwirugamira kana hona hihi gwithondeka mieke ya mawira. Robert wa Maina ndehoka uri ni wiharirie wega na mbeu njithi acio marehe tuthikiririe maoni mao na nginya na matanya mao na muhuthirire wa kigina kiu nigetha tumenye kana hihi kina uguni na ni ate hihi mangibatara kuma kuri thirikari ni maraheo training njiguo ni mabati gukoma makiheo training ni maraheo training iyo ni marumagirirwo kumenya mbeca ici twakunengera uracigithia na njira iriku ni uracira matawega kana uthire gwicokeria ngatho na ciura ni mbeca cigacoka kuri ho thutha-ini ni a Kenya aria marengagwo magoti. Karibu sana Robert. Nĩ ngatho na toguo watarĩria tabarĩra-inĩ yo taũku haha ndĩrĩ na amwe ya mbeũ njĩthĩ kuma gũkũ Naikuru arĩa makoretwo magĩkĩgunĩka kana matanyĩtwo kũgunĩka na mbeca ici cia Nyota Fund. Twĩrethere hihi rĩtwa rĩaku umĩte kũna nĩ wamũkĩrĩte mbeca ici cia Nyota Fund nginyagia ndagĩka ĩno? Njĩtagwo Samuel Mwangi kuma Nyandarua Gĩtĩrĩ Injinia. Kwa thaa ici ndagĩka ĩno ndiamũkĩrĩte. Harĩ gĩthomo gĩothe mbere ya mũkĩte kũheo mbeca ici mũkoretwo mũkĩamũkĩra ciĩgiĩ ũrĩa hihi ũngĩcihũthĩra? Nĩ tũkoretwo tũgĩthiĩ training ĩyo nĩ kũhota gũtũteithia ithuĩ na kũhota kũgucia maũndũ marĩa twabundithio niguo tuhote gwĩteithia gũtũmĩra ũgĩ ũrĩa na andũ arĩa thirikari ĩkoretwo ĩkĩandĩka matũthomithie ithuĩ ũhoro wĩgiĩ ũkũria wa bũrũri na kũhota kũ make sure twĩna mbia cia gwĩteithia ithuĩ twĩ ta youth. Hihi ũrabanga gwĩka atĩa na kĩgĩna gĩkĩ gwĩtirithia kĩmũtũrĩre na kĩwonjori? Ndĩrabanga kũ-boost biacara yakwa ya tũgombe. Currently ndĩna kamori ndĩna mori gwĩkoca gũciara rĩu ũrĩa ndĩreciria rĩu mbia ici cioka nĩ ngũhota kũgũrĩra irio na ndawa cia ng'ombe na kũ make sure ng'ombe icio nĩ kuhota kunengera return at the end of the day. Nĩ tũiguĩte arĩa makoretwo makĩhũra thirikari makiuga mbeca ici irahũthĩka nĩ thirikari gũkorwo cikiuha a Kenya kana makĩria mbeũ njĩthĩ magakorwo magĩthura thirikari ya Kenya Kwanza rita rĩa kerĩ. We wĩta ũmwe wa arĩa matanyĩtwo gũkorwo makĩgunĩka na mbia ici rĩ, muonere waku nĩ ũrĩkũ wĩgiĩ kĩgĩna gĩkĩ? Niĩ ngiuga tũtige kũingĩria siasa ũhoro wĩgiĩ the grants tondũ tuga kũingĩria siasa nĩ kuga ndũkũ apply tondũ korwo niĩ nĩ ndaingĩririe siasa ũhoro wĩgiĩ mbia ici rĩ ndingĩ apply ire atĩ tondũ andũ marauga one term anga two term
kogo bishi regardless of where you support igihoya adu madina bena kwa pride to bishi nini ikudeithia regardless of the side I am supporting. Ndumiriri yaku ya muthia igi kigina giki na kuri mbeũ njithi aria angi matakoretwo makiihuria kuguneka nacio. Kiugo giakwa kia mwisho ni kwira mbeũ njithi metikie bishi ni ciama na mathie na mbere na kuihuria ungi wacagurwo ni kumaanisha ni ukuona bicho eventually na kiugo kingi kia mwisho na ringi out of the topic ni gwenda gucokeria my mom ekuria Nyandarua etagwo Salome Wanjiku na my dad etagwo Nehemia mekuria engineer tondu nio mahete nginya rutha na kuni support nginya haria nginyete na kuhe na kunyumiriria njohe thabari ya kuma engineer koguo ni ngumugeithia haria hothe ari. Ni ngatho muno ni kwaraniria na Inoro FM. Reke tukorwo tukiigua mbeũ njithi angi twanjie, labda tuanzie kwa majina, tuelezee umetoka kaunti gani na mpango wako kuhusu Nyota Fund ni upi? Kwa majina naitwa John Dongo, nimetoka kaunti ya Nakuru. Ndira kuigura biashara ya Goku. Toke hari wetu ire hihi Nyota Fund urorete gwika atia nayo? Yes, kwa majina naitwa Kevin Kipsang. Natoka Nakuru County. This is my first time kwa Nyota. He mathomo mothe muramukirite mbere ya mukite kuheo mbeca ici? Ni tuthomithitie uhoro wa business planning uria ugubanga wira waku uria kwambiriria wega nginya uthie na mbere wega fiu. On my side nilijifunza about strategy na confidence in business. Upande wangu okay. Kwa wale wanaopinga mradi huu wamekuwa wakisema ni mradi ambao umeanzishwa na serikali ili kuweza kuwashurutisha vijana kuunga serikali mkono. Labda maoni yako ni yapi kuhusu mpango huu, hasa ukilinganisha na maoni ya wale ambao wanaupinga? Hii ni propaganda ya watu. So people come and say hey, today we are going to receive the money. Na nitaenda kuonyesha wenye walikuwa wanaongea hivyo wataona tu biashara yangu and then aria marahura thirikari na kuhura mubango uyu kuuga ati urahuthika gukorwo kiuha mbeũ njithi kunyita thirikari mbaru. We woni waku ni uriku wigie mutaratara uyu kuona wi umwe wa aria matanyitwo gukorwo makiguneka naguo? Niguga ati to ni tuonete nginya hau kabere acio moete bia hau mbere ni tuonete wira uria makorotwo mekite no kamateithia maisha-ini mao. Riu ndikuona ta hena kauru gothe kana propaganda yothe ati thirikari irahura ni ndu wa mubango uyu. Ni ngatho muno ni kwaraniria na Inoro FM. Ni ngatho muno Robert Wamaina na mbeũ njithi acio. Ndaigua ni kamubango kega ngikorwo ni murathomithio na mugatariria nginya business plan yanyu, ni kaundu kega na kigina giki gihuthirwo positively kana na njira iria yagirire no gicenjie miturire ya mbeũ njithi aria mekuguneka nakio, nao aria nini matari maretikia no kimateithie kwiyandikithie no kaundu kahutho gikorwo ni ura meet qualification iria irabatarania uhoro wigie miaka no korwo wina kaundu wikaga an active business tuthi uguo ugete urenda uheo tubeca nigetha wambiririe kaundu. No nginya ukorwo wina kaundu urambiriria, kaundu wambiriirie urabatara kuhurwo njeki. Ici ti cia kwambiriria, ino ti seed capital. Ici ni cia kuhura njeki ni undu wa kaundu already ukoretwo ugithie nako na mbere nigetha kahote gutherema makiria hihi wa dada mure kana ukararamie nigetha uhote ku accommodate ringi mbeũ njithi ungi umwe mwandike hau okonta kanyuthi-ini wongerere giti gia kinyuthi na gicicio na machini, wandike mundu ungi hau okone gasaruni wongerere dryer wongerere gatikangi hau uhote ku accommodate mbeũ njithi ungi nake ukamwandika hau nigetha ria wagena customer aingi mugateithania. Noguo mbeũ njithi acio uguo maria ni undu mwega na no nyende we mbeũ njithi wi kuu matura-ini waigua mbeca ici nĩ iraheanwo nĩ cia thirikari na ndũrarĩha we tu ũrarĩha ithuĩ arĩhi igoti nĩ tũkarĩha no na waga kũrĩha wa kuoya mbeca icio no ikonerwo bata ũngĩ wa kũhũthĩka tondũ na kũrĩa karaũ iria cirarĩirwo gũtirĩ mũndũ ũramenya kũrĩa iraumaga. So wĩhĩkahĩke rĩrĩa waigua nĩ irandĩkithio tia ũtinda ndũgakorwo wĩ pessimistic, korwo wĩ optimistic umagara thiĩ ũihũrie na maratathi marĩa marabatarania ũheo mbeca ũthiĩ wĩ yake. Muthuri murata wako gwitwo Njora Mumburu handu andumire tanto ndecina ni njui ni mbeũ njithi handu njire uria kigina giki kana ihuragia na kana nikimuteithĩtie guci Mburu ni atwikire mundu ucio aranjira matire kuria na mweshimi wa Mburu Kahangara magithurima waki wa barabara ya Mung'ere guthie Bariki iria riu irekirwo rami akanjira ningire mathurimi utambia wa miberethi matura-ini ta Mafathi na Kabasid Escarpment Project. Uji Buruka watwikire Njora Mumburu watwikire mwene kandarathi ndona kuria kirete miberethi na matinga
makimonda barabara agikorwo idari ni riega gucitwa betwethi muingi ni tondu ngwirire SMS ciakwa cina githina uguo ndirarira nacio muno no nyende kuigua mbeũ njĩthĩ inyuĩ mbeũ njĩthĩ muteithĩkĩte atĩa na kĩgĩna gĩkĩ kĩa nyota na mũbangĩte atĩa na kĩo no nginya ũgĩre wĩna mũbango wake. Haya thimũ cigana ona katuona kana he mũndũ wĩra-inĩ. Hello kwerwo atĩa ucio ni wake gogo-inĩ Tatu Nyeri. Ai we wake o ine ndigwĩci no qualify kũheo nyota. Niĩ nĩ ndaihũririe na ngĩheo mbeca icio. Atĩa kaĩ kĩraheanwo andũ a mĩaka igana? Niĩ reke njuge niĩ ndikinyĩte kweherera mbeũ njĩthĩ tondũ niĩ nĩ ndaihũririe na ngĩkorwo ndĩkĩtie maũndũ marĩa mendekanaga. No ũkĩheo kagĩna? Na ngĩheo kagĩna na rĩu ngĩiga kabiacara tondũ nĩ ndaigĩte o kabiacara o haha na rĩu no rĩu kĩrĩa ndekire ona mbeca icio to itikĩrĩ nyingĩ rĩ. Nĩ gũthiĩ na mbere na gũcionjorithia. No rĩu ũrĩa tũngĩenda kũria thirikari nĩ atĩrĩ Jeff. Nĩguo wa Njohi witũ. Angĩkorwo nĩ gũka na mũbango ũcio wa kũhetũra mbeũ njĩthĩ na nyota rĩ. Reke mambe mathomithio ũrĩa mbeca icio ibatiĩ gũtũmĩrwo tondũ nĩ kĩarona mbeũ njĩthĩ matuĩkĩte kĩgĩĩto mbeca icio marauga ti nyingĩ na harĩ ũndũ ingĩonjorithio marathiĩ gũciana ngoro ũguo. Koguo rĩu tani njĩke njuge niĩ kabiacara gakwa niĩ ndambire gũkonjorithio na irĩ nini ũguo ngĩkania mbeca icio nĩgetha onokorwo nĩ tũmatunda na tũindo tũngĩ rĩ. Njuge kĩgĩna kĩu nĩ kĩega korwo thirikari nĩ ĩthiĩ na mbere na mũno tũrenda korwo nĩ kĩongererwo rĩ. Nĩguo wega nĩgetha biacara ethereme nĩ wa kigogo-inĩ gĩthiria wa Kang'ara hau Jeff. Asante. Wakĩoĩ nĩ ndũngĩta kũmũria kĩũria tondũ athiaga mũcibi pwa kwenda kũmũrikana we nĩ athomithirio tondũ ndaigua mbeũ njĩthĩ acio mauma kũrĩa mwena wa Naikuru nĩ mambĩte kũheo gĩthomo na ũgatarĩria business nĩkĩ ũkoretwo ũgĩka mbeca icio ũrona ta cigũteithia kwararama nginya ha. Haya tuĩ thimũ ĩngĩ. Hello kwerwo atĩa? Haya ĩyo nĩ yarengeka ĩyo nĩ ya drop tuethe thimũ ĩngĩ mathaa maitũ ti maingĩ ũguo matikarĩ. Hello Pumuka. Nĩ kwega mũno. Nienda yore mbia icio ndũrĩ waheo? Nienda wĩtagwo atĩa mwana witũ? nĩ mũreki wa Kĩanyata. Mũmbunge waku nĩ ũrĩkũ? Mũmbunge waku nĩ ũrĩkũ? Mũmbunge waku nĩ ũrĩkũ? Mũmbunge wakwa nĩ Michael Mutheo. Nĩ ingĩenda gũthikĩrĩria ũhoro wa mwanake ũcio menyeka no tũhote ku access kũnyita mũmbunge wake nĩgetha tũmenye ũrĩa angĩteithĩka tondũ no igua nĩ mũndũ ũrĩ na wathe na nĩ acio nĩ andũ arĩa mabatiĩ gũkorwo makĩheo priority hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na kĩgĩna ta gĩkĩ gĩa thirikari gĩa kũhũra mbeũ njĩthĩ njeki acio na mabatiĩ gũkorwo makĩheo double ya iria mũndũ ũrĩa ũngĩ ũrĩ na ũhoti araheo nĩ tondũ arĩa makome able differently. Mũndũ ũcio no nyende kũmenya ko no hote kũhũra tiga message itaingĩra ko no hote kũhũra rĩngĩ no nyende itanaumĩra tũkorwo tũmenye ũrĩa tũngĩteithania nawe. Haya tuwe thimũ ĩngĩ ĩmwe. Hello haya ĩyo nĩ yarekia. Hello haya kwerwo atĩa? Yes kwaria atĩa mũthuri? Ũtirĩ na ũru baba witũ? Gwĩ thayũ. Gwĩ thayũ biũ. Ũcio nĩ mũmbirarũ rĩ? Mũmbirarũ? Ũcio nĩ mũmbirarũ ũcio mwaria nake. Wĩ mwena ũrĩkũ? Ndĩ mwena wa Gĩthũrai. No rĩu rĩu nĩkĩ thimũ ĩyo na kaũ nĩ arangia na ihenya nĩ angĩkorwo atindĩka point yake mũmbirarũ. Tũkĩoya thimũ ĩngĩ ya mũico basi tũkĩrĩhĩria ya mũmbirarũ yatuĩka. Hello ai nayo kaĩ gũikara atĩa? Hello Jeff. Yes nĩ macaria mũiga mũkũrinũ kwerwo atĩa baba witũ? Na niĩ ndĩ shabiki wa Inooro matukũ maingĩ.
niyo kare ndoraga njugaga na njugaga inoro-inĩ rĩ ndĩna mĩaka 78 no kuma kautie kwandĩkana mbeca cia andũ akũrũ rĩ Jeff rĩ niĩ ndiĩ ndatirwo na mũthenya ũmwe gũthiĩ kwandĩkwo nĩ wandĩkithĩtie gwa cibũ mĩndĩta o mwaka rĩa kwandĩkanagwo ndiĩ ndaga kwandĩkithia na tũthiaga gwa cibũ na ngathiĩ kinya na dokumenti ciakwa ciothe no mbeca ciakwa Jeff rĩ ciakinya mũico wa mweri niĩ ndionaga kĩndũ atia we gicigo kĩrĩkũ kĩa mbunge ndionaga na kuma chambie kwandĩkwo ndiĩ ndatĩra we constituency rĩkũ nĩkoragwo tondũ thĩinĩ wa mũiga ũkĩcambĩki ũngĩ mũkũrinũ wa mũiga ta niĩ thiaga raini-inĩ ngero mũkũrinũ rauga atĩa mũiga kĩrĩa mũiga nĩ Kieni kana nĩkũ rĩrĩ Kieni West kwa MP ũgwĩtwo mũndũ ũgwĩtwo wa mũtu Cieni tigwa Cieni kũ ndahona nduru ona no mĩaka 6 yakinya rĩu ndĩna mĩaka 77 yakinya atĩ kana nĩ na niĩ ndaheo na mũthenya ona ũmwe kamona atawe na tũindo kana monaga atawe na tũindo niĩ ndirĩ kĩndũ na itakĩrĩ mũndũ niĩ ruta rĩu handĩra kũgeithia mũndũ Chef Ndionyiki na ndirĩ ciana ndirĩ mũtimia Ndionyiki kanyũmba karĩa niĩ ndĩ pole sana nĩtũkũgeria kũrũmĩrĩra na mũmbunge nĩtũkũgeria kũrũmĩrĩra na mũmbunge wanyu ya kũnyita wega ndauga atĩrĩrĩ tugerie kũrũmĩrĩra na mũmbunge wanyu aya ũguo nĩ arega kũiguĩka aya thengi mũno reke tũtirihere hau nĩ